Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ a tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩtũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Agĩthaithana akiugaga, Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra hingo nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩratũire ithĩte ngoro kiugũ wa caitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina magĩikio mwaki-inĩ korwo nĩ moĩ merire matingĩtigana aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia biri mĩũkeyo matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩa inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo a maheni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thank you so much. Karibuni sana, tũthikĩrĩrie na tũigue kiugo kĩa Ngai. Tũgatĩĩa Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku na ũtugi wake, nĩ tondũ wa tha ciake nyingĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Nĩ ũndũ ũcio rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngakorwo ndĩ na thayũ mũingĩ wa Kristo, ngagĩtĩĩa Ngai na ngamwambararia nĩ tondũ wa wĩhokeku na ũtugi wake. Rĩtwa rĩake ngarĩambararia na ngaigua kũrĩgoca nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, na ngerirĩria gũtũũria ũtheru na ũthingu nĩgetha Ngai witũ angĩkaguũranĩrio niĩ ngatuĩka ũmwe wa mũgai wa muoyo wa tene na tene. Na ndĩ haha ngĩkũririkania ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumamothi, o ũrĩa tũcemanagia mũthenya kuma thaa 1 cia rũcinĩ nginagia thaa 3 cia rũcinĩ, tũkĩaria na tũkĩaranĩria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa tabarĩra ya Thigari cia Jehova ĩrĩa ĩrehagĩrwo nĩ Pastor Dan kuma Theophilus Church itũra rĩa Naikuru, na tũgatĩĩa Ngai na kũmwambararia nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na Theophilus Naikuru ĩ handũ hetagwo Nakuru Blanket, ũguo wĩ highway-inĩ kuga tugĩrwo Nakuru Blanket, harĩa ũkũiyĩra ũguo no kũrora ũkwera mwena ũrĩa reri ĩrĩ nĩ ũkuona kanitha right opposite wĩ hau ũguo, na ũngĩũka nĩ tũkũgwatanĩra, nĩ tũgũthathaiya Ngai hamwe, nĩ tũkũhoya Ngai hamwe, nĩ tondũ Ngai nĩ mwagĩrĩru na Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ wa magegania maũndũ-inĩ marĩ mothe, na nĩ agĩrĩire kũgocwo na kwambarario. Na Pastor Dan atungataga arĩ waika, nĩ tũrĩ na ashirika athuri, atumia, anake na airĩtu othe nĩ ndamageithia harĩa hothe marĩ, ndamera mageithĩke na ngeithi cia Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru. Na oho no tũrĩ na my wife no tũtungataga nake kuo rĩu, Pastor Margaret Waithera, ndakũgeithio harĩa ũrĩ. Na Layton Kuria hi, na Blessing Wangari sasa ngagĩtĩya Ngai nĩ tondũ wa macio mothe. Na studio ndirĩ woika, ndĩna Pastor Caro Njeri wa kũrĩa Mtalia, na nĩ njũĩ nĩ egũtũgeithia. Thereafter nĩ ngũkwĩra ũrĩa tũgwĩka. Karibu sana, Pastor Caro Njeri. Yes. Asante sana, Pastor Dan. Amen. Nĩ ũndũ wa kanya gaka wahe nĩ Nĩguo. Nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ndakũgeithia mũno mũthikĩrĩria wa Theophilus TV kana mwĩroreri wa Theophilus TV harĩa hothe ũratwĩrorera, wĩ nja ya bũrũri, wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, matũũra matiganĩte. Njĩtagwo toguo mũigua, Pastor Caro Njeri, na nĩ honokete. Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ njiguĩte gũikara harĩ we ona kũmwenda ona kũmũthingata mũno makĩria. Ndungataga itũra rĩrĩa rĩa Mtalia, Machakos County. Kũu nĩkuo Ngai anjĩhokeire, na ngatĩĩa Ngai na ngagoca Ngai nĩ ũndũ wa ũnene wake, nĩ ũndũ wa tha ciake, nĩ ũndũ wa ũtugi wake. Ndungataga kũu twĩna mũthuri wakwa Joseph Maina na ciana cia kĩroho iria Ngai anjĩhokeire, hamwe na ciana ciakwa iria Ngai ahete, na ngatĩĩa Ngai na ngacokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa wega wake, nĩ ũndũ wa ũtugi wake. Wacuka o hau Mtalia ũgĩthiĩ na Malaa kana na Joska, twĩ Joska hau kĩanda, koguo kũcukĩra hau Automat, wauma hau Automat he njĩra ingĩrĩte o hau ũguo, nĩyo kũingĩra nayo ya tĩri, ndũgũthiĩ handũ hangĩ, no gũthiĩ ũgũcoka thutha wa Automat ũthiĩ na bara ĩ hau, na nĩ ũgũtũkora hau mbere kanitha-inĩ na rangi wa blue. Na karibu sana mũthenya wa rũciũ, inyuĩ mwĩ matũra matiganĩte mwena ũcio. Ngai Ngai amũrathime mũgĩpapas gũka na nĩgetha tũtungate Ngai hamwe, na Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Nĩ ndamũgeithia harĩa hothe mũrĩ, ashirika akwa othe harĩa hothe maratwĩrorera. Nĩ ngwenda kũgeithia nginya Pastor Grace, Pastor Mwatha me kũrĩa, Pastor Martha e kũrĩa Theophilus Church Joska, Pastor Grace e kũrĩa Theophilus Kahusiani, na Ngai amũrathime na famĩlĩ cianyu, na Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi. Amen. Thank you so much, Pastor Caro, rathimwo mũno. Ngai akwende na wĩke maũndũ mega. Ndũgĩtũhingũrĩre na ihoya. Amen. Ĩĩ. Ketũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia mũno na twanyiha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma na mũtugi na mũigua tha. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe na gũtirĩ wĩ hinya ta waku. Mwathani, nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ona gũtũtua matigari maku, mũthamaki mwega. Amen. We don't take it for granted. Thank you for your mercies, thank you Amen. for your grace, thank you for your faithfulness. Amen. Nĩ twagũtĩa na twambararia rĩtwa rĩaku, mũthamaki Nĩguo, mwega. Mwathani. Twagwĩta Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Amen. ũke tũtungate hamwe thĩinĩ wa programu ĩno ya thigari cia Jehova mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩrotũgĩra tene na tene, tondũ wĩ Ngai. Amen. Rathima mũthikĩrĩrio na mũtwĩroreri arĩa othe maratwĩrorera. Ngai marathime no meke maũndũ mega na motugi. Jehova, rathima kĩgongona-inĩ kĩgongona gĩkĩ tũrĩ gĩa Theophilus TV. Amen. Kĩrathime no gĩke maũndũ mega, nĩ tondũ wĩ Ngai. Amen. Twekunĩka na thakame ya Jesu Kristo na twerigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na mwĩhokeku. We decrease, you increase, O Lord, because you are God. Take over, Holy Spirit of God, nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 We wĩ hau TV-inĩ, twagũkaribisha ĩtĩkĩra kuga amina. We wĩ mwena wa Facebook, twagũkaribisha wĩtĩkĩre kuga amina. We wĩ mwena wa YouTube, nĩ twagũkaribisha wĩtĩkĩre kuga amina, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ gwĩka maũndũ mega tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ. No before then, reke twambe tu o tuwe break yo ndagĩka ĩmwe, tũcoke tũcokererie tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe. Na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ, ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ, ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ na gũcokereria, na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha, tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ, mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna Tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thank you so much. Ngai wa mu aromũrathima, aromwĩka maũndũ mega na atũrĩa mũmenyerire ndĩamuona inyuothe mũingĩrire kanitha. Yamuona mũndũ etagwo Monique Nancy. Hena mũndũ wangenia mũno aretwo Ngetich Kipruno Leonard. Arauga Etuned Pro. Ngetich arauga Etuned. Tunaitazama moja kwa moja kutoka Bomet. Tukiwa na mke wangu Susan Wangoi Mwangi na watoto wangu Ian Kipchumba Ngetich and Esther Chebet Ngetich. Mbarikiwe na Mungu awe pamoja nanyi siku zote. Ngetich, barikiwa sana ukiwa upande wa Bomet, mkiwa na Susan mke wako. Bwana amani awatende mambo mazuri, and you are so much welcome. Mr. Ngetich na mke wako mbarikiwe sana. Na wengine nawaona pale marafiki wetu akina Lois, akina Irene, mbarikiwe sana, na kina Sara. Bwana amani wabariki na watende mambo mazuri kwa sababu yeye ni mwaminifu. Thank you. Najua Susan atafanya hiyo kazi ya interpreter na atabarikiwa na Mungu kwa Ngetich. Akona interpreter hapo. Akona interpreter hapo. Susan, barikiwe sana. Na Mary Gitau, na kuona you are watching. May God bless you all and do you good. Na wengine wengi ambao wako upande wa Theophilus TV na kando yao pameketi mtu ambaye ana interpreter na waeleza. May God bless you and do you good. Awatende mambo mazuri na ya ajabu. Tuingie thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na ninajua our producer nĩ gũtwandĩkĩra hau John Kosh, na cameraman witũ nĩ pro mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgagĩtĩĩa Ngai na kũmwambararia maũndũ-inĩ macio mothe, tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai wa magegania. Nĩ Ngai wagĩrĩire gũtĩo, nĩ Ngai wagĩrĩire kwambarario, nĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo na gũtũgĩrio. Na Irene nĩkĩ mwatũkĩria kũrĩa Moro, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ gũkũrathima na gwĩka maũndũ mega. Thĩinĩ wa Mathayo 6 Pastor Caro, Mathayo 6. Tũkwambĩrĩria o mũhari ũrĩa wa kerĩ, tũcoke nĩ tũgũcoka ibuku-inĩ o rĩrĩa twarĩ last week, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ Ngai wa magegania. Nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũkinyire hau, na nĩ njũĩ John Kush nĩ egũtwandĩkĩra hau nĩgetha tũgĩthome Mathayo 6 kwambĩrĩria mũhari wa 2, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi, tondũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũũ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, rĩrĩa ũgwĩka ciĩko cia tha, tiga kũhuhithia coro yaku o ta ũrĩa hinga ciĩkaga thinagogi-inĩ ona njĩra-inĩ, nĩgetha ikumagio nĩ andũ. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, atĩ nĩ irĩkĩtie kũgwata mũcara wacio. Mwathani arogocwo. Atĩ ngũmwĩra ũndũ ũyũ, rĩrĩa ũgũkorwo kana rĩrĩa ngũkorwo ngĩka ciĩko cia tha, ndige kũhuhithia coro na njĩra ĩngĩ, nĩguo tũrerwo coro nĩ gwĩtana. Ũkai, ũkai muone. Mũndũ wetirwo Ngetich, mũndũ wetirwo Monique, mũndũ wetirwo Gĩtau, mũndũ wetirwo Anna, Sara, ũkai, ũkai, ũka make sure nĩ weta andũ acio othe nĩgetha mone ũkĩhea, ũkĩheana, yani ũra make sure nĩ wathondeka kĩndũ gĩtagwo ũka make sure nĩ wa attract, nĩ wathondeka attention ya andũ othe. Na nĩkĩo ndanaria ũhoro ũcio na ndanagwetera ona last week, no ndagwetirio hanini, no ngĩmenya no tũkwaria thĩinĩ makĩria ũmũthĩ, atĩ nĩ tũrabatara ciringi 100. Mũtungatĩri Karo, hĩndĩ ĩyo ũrauga kanitha-inĩ nĩ tũrabatara 100, no wĩ hau no atũteithie, no wĩ hau no atũteithie, no pro nĩ amenye narĩo na no ahea, no aheane, no ndarenda kwaria, no gũkira akirĩte, agakira ũguo nginya areterera rĩrĩa kũrĩhana ta kwagagaya, tondũ ũcio ũrahana ta ũratĩra, tondũ ũcio ũrahana ta mwaũteanĩria kũraihu, nĩgetha rĩu atue rĩu we nĩwe woka na ũteithio ũrĩa mũkũũbatara, ũkũũbatara, atĩ nacio ciĩko cia gĩthemba kĩu, tondũ ndũnaruta na kĩndũ gĩtagwo wendo ũrĩa tũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ndũnaruta na kĩndũ gĩtagwo wendo, ndũnatungata na kĩndũ gĩtagwo wendo, nũ gũtũtongoreria rwĩmbo, nũ gũtũtongoreria rwĩmbo nginya kũrĩ tondũ maita 6 o wĩikarĩte thĩ, Na no ũtongorie. Na nĩ we atĩ no ũtongorie, ũcio nĩguo ũtungata ũrĩa Ngai akwĩhokeire. No nĩ thĩ wĩikare, kĩrĩa wĩkaga rĩ, nĩ ũgĩkaga na wendo, tondũ ũtarĩ na wendo, Sunday tu Saturday tũkorwo tũkĩarĩria tũkiuga ũhoro wa thiomi, ona ũngĩtuĩka nĩ ũthiomaga, ona ũngĩtuĩka nĩ wĩkaga atĩ ũthiomaga thiomi cia gũkũ thĩ na thiomi cia matu-inĩ, thĩinĩ waku gũtarĩ wendo, nĩ wĩra wa tũ nĩ wĩra wa tũhũ. Ũguo ũtige kwambararia thiomi ũgatiga wendo thĩ. Nĩguo mũrĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, tiga kwambararia kĩrĩa ũraruta ũtarĩ nawe, ũtarĩ na wendo. Igongona nĩ ũkũrĩambararia na rĩo no na rĩiguo nĩ andũ, no rĩtarĩ na wendo nĩ tũhũ mũtheri. Nĩ wĩra wa tũhũ, Pastor Karo. Nĩ tũhũ mũtheri. Nĩ wĩra wa tũhũ mũtheri. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa ũgwĩka ciĩko cia tha, ũguo ti Ngai ũkoragwo ũgĩteithia, nĩ ciĩko cia tha ũkoragwo ũgĩka atĩa. By the way, nĩwe Pastor Karo, rĩrĩa ũrahunjia ti Ngai ũrahe baida. Ndĩreciria nĩ Ngai ndĩrahe. Aca, baida nĩwe wĩ nayo. Ngai akĩgĩaga mũndũ ũngĩ ona mahiga ndore kũmũinĩra, Gũtirĩ kĩndũ atangĩka. Egwetha mahiga marahũke mamũine. Ũguo nĩwe mwene kila kĩndũ, nĩguo arageria gũtuonia. Ũguo hatirĩ privilege ndĩreka Ngai mahinda marĩa ndĩrathiĩ kũmũtungatĩra. Aca, nĩ harĩ kĩrĩa niĩ ndĩreterera Ngai andathime nakĩo ngĩtungata ũtungata ũcio. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩratungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Gĩko gĩa tha rĩ, ndĩragĩka nyambĩte gũgũthomera? Atĩ na wĩcirie mũno kana ũmũthĩ nĩguo rĩa mũico gũgũteithia ndigagũteithia rĩngĩ hĩndĩ ĩyo nĩ gĩko gĩa tha ndĩre no ndagũtarĩ mũbango kamũbango kĩo takoragwo nako mũbango ga gwĩka atĩ na hĩndĩ ĩyo kiugo kũrĩa umire nĩ Ngai ũgwathi Ngai ũgwathire ũkĩ ũteithie karo no woka kũmũthome kũmũthomera nĩguo ũmũteithie gĩko kĩu no gĩa tha kweri gĩko kĩu nĩ kĩrahutia Ngai handũ ũcio nĩ ũndũ wa kĩeha na kuona atĩ ona ũtungata ũrĩa tũkoragwo naguo rĩ nĩ ngũthiĩ gũtungata nĩgetha ndĩrenda kuona ũrĩa tuge ta Bishop John Githirika Reverend Rachel Kuria our mom na our dad atĩ mahote kũnyona koguo nĩ niĩ ndathiĩ gwĩka atĩa kwĩyonania kũrĩ andũ atĩ no hote gwĩka atĩa no hote gũtungata no ndirathiĩ nĩ ũndũ wa wendo kana kwenda Ngai ti kwĩrutĩra ndĩrerutĩra nĩ ũndũ wa kwenda Ngai aca gwĩ kĩndũ kĩ behind ũndũ ũcio ndĩreka ũndũ ũcio ndĩraheana korwo nĩ handũ ndathiĩ gũteithia thĩinĩ wa nyũmba cia ciana cia ndigwa rĩ hena ũndũ behind either herĩ na donors ndĩrenda gwetha nĩgetha maingĩrĩre ũndũ-inĩ ũcio kũrĩ advertisement ndĩrenda gwĩka no ti wendo ti kwenda ndĩrenda ciana icio ti wendo wa ciana icio ti wendo wa andũ arĩa akũrũ aca he ũndũ wĩ behind na ũndũ wothe ũngĩkorwo wĩ behind ũndũ ũcio ti wendo ona hanini nĩ wa tũhũ mũtheri no angĩkorwo ũthiĩte harĩa nĩ ũndũ wa wendo ũgũthiĩ wĩrutĩire na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũtinda ũkĩnotify gũtirĩ kĩ kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo rĩ ũgũthiĩ ona kuma mũciĩ o kawaida ũthiĩ kana ũnyitane na mũthuri waku kana ciana ugeke tũthiĩ mũciĩ mũna tũrenda na gũtirĩ ũhoro wa kamera gũtirĩ ũhoro wa kĩ aca tondũ nĩ wendo wĩ thĩinĩ waku ũrĩa ũratũma wĩke atĩa ũndũ ũthiĩ wĩke ũguo na in fact wendo nĩguo basis ya maũndũ mothe nĩkĩo Paũlũ arera kanitha wa Korintho atĩrĩrĩ atĩ gũtarĩ maũndũ ma mothe gũtirĩ ũndũ ũcio nĩ wa tũhũ makĩria tondũ ndũ basis to thĩinĩ wa wendo foundation nĩ ũndũ ũyũ rĩ ndũrĩ na mũthingi wa wendo wĩna ũkuĩte maũndũ maingĩ thutha wa maũndũ mau mothe wĩna ũhinga na maũndũ mangĩ marĩa matagĩrĩire atĩ wendo nĩ mahinda marĩa nĩ ngwĩka ũndũ rĩa mbere rĩa kerĩ na rĩa gatatũ ona rĩa kana na ndino ũcio nĩguo wendo na in fact Pastor Dani rĩ nĩ wendo ũrĩa ta rĩu rĩ ingĩũka gwaku rĩ nĩ nyonaga nĩ gũkoragwo na ciama na andũ na ũndũ ũcio ngaigua tũũngiaga mũno rĩu rĩ nĩ twakorwo kĩama tuge nĩ twakorwo kĩama nawe nĩ wagĩũka gwakwa woka gwakwa na maguta woka na mũcere woka na kila kĩndũ woka na nyama na indo icio ciothe rĩu rĩ woka kũringana na ũhoti waku na wendo ũrĩa ũnyendete naguo nĩguo yes niĩ nĩ gwakinya ihinda rĩa gũka gwaku nĩ ndoka no ndoka ĩ ndĩ mũhũthũ tondũ ndiuma nakĩ no nĩ ngwendete nĩwanyita nĩ ngwendete no nĩ ndoka na kanyamũ karĩa kanini mũno karĩa ndeka atĩa ndahotithio nĩ Ngai rĩrĩa ndoka gwaku rĩ ũkũngua atĩa ũkũiyũkia atĩa ũkũiyũkia atĩa ũkuga ũndũ niĩ gwake ndathire hana ũũ ndekire ciĩko ihana ũũ ona makanitha-inĩ noguo in fact rĩu we wĩ Pastor Dana nĩ ndĩ Pastor Karo rĩu ndoka igongona rĩaku na ndireterera na nĩ we ngwĩte ũkawĩke atĩa koguo nĩ ta kũrĩhanĩria tũreka atĩa ndoka ndĩ na ũhũthũ ũkuũngua na njĩra ĩngĩ woka wĩna ũhũthũ ngũgũkua na njĩra ĩngĩ ĩtarĩ bĩcĩtwo kĩ thĩinĩ wa wendo nĩwanyita koguo ũndũ wothe kana nĩ ndoka ndĩ mũthũ kana nĩ woka wĩ mũthũ twagĩrĩirwo kũbase ũndũ wothe thĩinĩ wa wendo angĩkorwo nĩ ngwendete ndingĩgwĩka ũru na angĩkorwo nĩ ũnyendete ndũngĩnjĩka ũũ no ona ndũngĩnjĩciria ũru ona ndũngĩenda gwĩka kĩrĩa mũtũrĩre wakwa ũru kana ũtungata wakwa ũru angĩkorwo nĩ ũnyendete nĩguo kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria nĩ ciĩko cigana ciatha twanaciĩka na tukagarura gatagatĩ-inĩ gĩgatiga gũtuĩka gĩko gĩa tha gĩgatuĩka gĩko kĩa mwĩyonanio gĩgatuĩka gĩko kĩa mwĩyambarario ũkauga atĩ niĩ nĩ gaka no gakorwo ge kanya Gakwa kũmenyeka. Ĩni kũmenya kwanza ndio kwanza fame anga nĩyo rĩu anga ĩ top. Kĩu nĩkĩo kĩranina andũ. Na kĩu nĩkĩo kĩracokia andũ na thutha. Mũno mũno. Mũndũ nĩ athwo nĩ Ngai athiĩ atungate, but in the process nĩ ma nĩ waingĩra gũtungata ũguo ndũnaremera Ngai, but in the process nĩ ya gũtungata rĩ, ũkagarũrwo meciria andũ arĩkũ, ũkerwo ũndũ ũcio rĩ no ũhũthĩke na njĩra na ĩngĩ. Njĩra ĩngĩ. Ũguo ũgatiga ũkeheria gĩthahu gatagatĩ na ũkeheria ũtungata, ũkamba gwetha ũrĩa we ũgũteithĩka, ũrĩa we ũkwamba kũmenyeka, ũrĩa we ũkwamba kwambarario, ũrĩa we ũkwamba kwĩyaka, we ũkwamba kwĩhanda mũthingi waku wĩmenyeke wega, nĩgetha andũ acio angĩ me thutha menye nĩ maigana Ngai anatwĩhokera, nĩ maigana Ngai anatũhe kanya, nĩ maigana Ngai anatũnengereria andũ. Ũguo Pastor Caro ndakũnengereria andũ aya ũmatongorie, ũkorwo wĩ mbere yao, makũnyite guoko kana makũgucie nguo, magĩthiĩ ũguo mathiĩ me mbere yaku. Nĩ maigana twanetĩkĩra kwaga kũnogio nĩ andũ aya marĩ na matarĩ. Ngai nĩ akũnengerire, ũrĩ wanogio nĩo matarũkĩirwo kana matatarũkĩirwo, ũrĩ wanogio nĩo mena mbeca na angĩ matarĩ, ũrĩ wanogio nĩo. Tũu nĩ gĩko gĩa tha. Nĩ gĩko gĩa tha. Kanitha nĩ twagarũrire ĩgĩtuĩka gũtiga gũtuĩka nĩ gũtungatĩra Ngai, gĩkĩamba gũtuĩka nĩ kwamba kwĩyaka tũrĩ atungatĩri, nĩ kwamba kũrũgama wega tũrĩ ahunjia, nĩ twambe twagũre magwitũ, nĩ twambe twake gwitũ, nĩ twambe twĩhande, twĩkire mũthingi mwega thĩinĩ witũ, tũgĩcoka gũthiĩ gũteithĩrĩria arĩa angĩ. Ũguo kanitha ĩgĩtuĩka gũtiga nĩ ya Jesu Kristo, ĩkĩambĩrĩria gũtuĩka nĩ yaka kanitha ũrĩa wakwa. Ĩĩ, kanitha ũrĩa wakwa. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, tiga kũhuhithia coro mbere yaku o ta ũrĩa hinga ciĩkaga thinagogi-inĩ, atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki waku na niĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa, atĩ no nginagia thĩinĩ witũ tũtue matua mega na matua marũmu ma gũtongorio nĩ kiugo wendo. Kuria kĩu nĩkĩo tũrarĩrĩria ũhoro wakĩo. Nĩguo. Wendo, atĩ no nginya ũtue matua mega na matua marũmu nĩma ma gũtongoragio kũrĩa guothe ũrĩkoragwo nĩ kiugo wendo, atĩ njora wakorwo wĩna wendo ndũkanoga nĩ gwĩka wega. Loisi akorwo wĩna wendo ndakanoga nĩ gũtungatĩra Ngai. Nĩguo. Ndũkaringĩrĩrio na ndũkaringĩrĩrio. Hatikorio maita maya atĩ no gwĩka ũkĩmenyaga wĩna wendo ihenya namba ĩmwe ũkoragwo wĩ andũ arĩkũ. Ĩĩ, wĩ handũ hau na ke ngwĩre, angĩkorwo ndũngĩhota gwĩka maũndũ maya mothe, ta maka ndwendete Ngai. Ndwendete Ngai. Tondũ Ngai nĩ wendo. To Ngai nĩ wendo. Angĩkorwo ngũteithia andũ kanitha-inĩ, thiĩ ngiugaga nona ngania mũci na in fact ona nĩyo ĩgaro ĩrĩ kanitha-inĩ, atĩ ĩhĩ tũrateithirie ng'ania, nawe wamũteithia ũgathiĩ ũkĩhuha karumbeta kau karero, ĩhĩ ona ng'ania nona ngarokire, anga nĩ niĩ ndĩramwĩkire, anga atĩ anga kĩ he aho nĩ araumirie ndeto cia gũgakorwo haro. Akorwo ndathomaga post kangĩ rũcinĩ, one of my friend akorwo akandĩkĩte handũ, akorwo augĩte atĩrĩrĩ, atĩ ũtarĩ ũrakinyĩrĩra kwĩra mũndũ thĩna waku kana thiri ciaku, amba ũthime maturity ya mũndũ ũcio, atĩ wambe ũthime ũgima wa mũndũ ũrĩkũ. Mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio. Ũguo rĩ, ti kiuga mũndũ ũcio arauga ũrore. Aca, ũrenda ũrore rĩrĩ, kana capacity ya no gũkua maũndũ rĩ, ya mũndũ ũyũ ĩhana atĩa, tondũ kũrĩ ũkwĩra ũkĩrĩkia ũguo akorwo akĩambambwo atĩa. Ũguo. Ũguo aikaikia ũguo nginya gĩtĩ nĩ kĩramũcina, nginya indo nĩ egũtiga itarĩ thambie, nĩ egũtiga ng'ombe njoku athiĩ aheane ndeto na igĩkinyĩrĩra ũcio ũngĩ ma Irakinya. Igo igũkinya ihana. Ĩĩ, na fashion ĩngĩ. Ĩgũkinya na fashion ĩngĩ. Ũndũ kĩũndũ kĩu gĩgathũkana, gĩgatuĩka gĩ kĩndũ kĩũru na kĩna magigi. Na ũhoro ũcio ũgathũkana mũno. Mũno makĩria. Na karibuni sana, tũrarĩrĩria ũhoro wa wendo gatagatĩ-inĩ gaitũ. Nĩ ndĩramuona kina Tony na kina Jora, kaigua muoroto ũramũmenyereire, no ũmũthĩ tũrorania atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe wĩkaga rĩ, do you do it out of love? Nĩ wĩkaga ũtongoretio nĩ wendo kana wĩkaga for the sake of doing it? Tondũ Mathayo aratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ hingo ciothe ũgwĩka gĩko gĩa tha rĩ, tiga kũhuhithia coro o ta ũrĩa hinga ciĩkaga thinagogi-inĩ. Ũguo mũndũ wothe wĩtanaga, mũndũ wothe wĩtanaga, karibu sana Hana Ngogi, Hana Ngiri Gini aranjĩra karibu Pastor Dan na Pastor Caro, atĩ hinga Pastor Caro rĩ, wĩra wacio ciũkaga kĩgongona-inĩ kana thinagogi-inĩ, kiugo kĩrĩa kĩratũmĩrwo thinagogi-inĩ, ũguo nĩguo hinga ciĩkaga. Ũguo rĩrĩa ndoka kĩgongona-inĩ, ndatiga gwĩka ũndũ ndungatĩre Ngai, ndambĩrĩria gwĩka ũndũ nyonwo na mũrĩkwo nĩ kamera, na kaũndũ kau gekuo thikũ ici tondũ ta thaa ici kwĩna makamera makanitha-inĩ na Ngai arathimĩte andũ rĩ, ũkona hĩndĩ ĩrĩa atĩ ũkona hĩndĩ andũ othe rĩu nĩ matigire gũteng'erera kũ connect instrument, marateng'erera gũ connect kĩrĩa kamera, atĩ kaba instrument iriganĩre no kamera ndĩkariganĩre. Na akoragia tũ live, nĩ twaingĩra live mambĩrĩrie. Ũguo ndaratungata nĩ tondũ wa arĩa me hau, arenda kwamba gũtungata nĩ tondũ arĩa marĩ kũraya marona. Ngai angĩrotũteithia. Na macindano, gũkahana nĩ macindano, atĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũwĩkaga ũngĩũgarũra, ũtigaga gũtuĩka ũtungata, ũkambĩrĩria gũtuĩka ũhinga mbere ya Ngai, mbere ya Ngai, mbere ya kĩgongona, atĩ mũndũ ũcio atarĩ aturia maru kanitha mũthenya ũcio nĩ egũturia tondũ kamera nĩ yamũmũrĩka. Tiga ona gũturia maru, atĩ rĩrĩa niĩ ngomete harĩa kĩgongona-inĩ, rĩu nĩho nguo njigĩte kamera harĩa nĩgetha rĩu mone ũrĩa rĩu hoete harĩa ngomete mathabahu-inĩ, ũhinga mũtheri. Ta maka ũcio ti wendo. Kĩrĩa wĩkaga nĩ ciĩko cia kwĩyonania, ũragĩka na njĩra ĩtarĩ. Nĩ ciĩko cia kwĩyonania Pastor Dan, kwĩyonania tu. Ngai angĩrotũiguĩra. Mone mũndũ ũcio ũrĩa arikĩrĩte, no hatirĩ ũndũ, hatirĩ kĩndũ, no kũ nĩ karumbeta ndĩrahuha. Hĩndĩ ĩrĩa ũrakoma harĩa ũguo, hĩndĩ ĩrĩa yani ũraiga kamera ũguo atĩ rĩu ũrikĩrĩte mũno, na ndũrĩ coro. Nĩ coro ũreka, ũrahuhithia andũ moke makuone. Andũ moke makuone. Ngai angĩrotũririkana, Ngai arotũiguĩra na ndakanareke tũkinye gũkũ. Na rĩu after that ũndũ ũrĩa ũcokaga kũhanĩka rĩ, nĩ pride ĩcokaga gwĩka atĩ thutha wa ũhinga, pride, pride ĩkahaica. Ĩkiugo gĩkĩ ũhinga Bibilia ya Gĩthũngũ ĩragĩta atĩa hau? Kĩrauga atĩ nĩ hypocrites, gũtirĩ, as the hypocrites do in the synagogues and on the streets, to be honored by men. To be honored. Yes, to be honored by men. Monwo na matambũrwo. Matambũrwo na mambarario nĩ mũndũ. No ti kĩrĩa kĩ thĩinĩ, kĩu ti kĩo. Pastor Caro nĩ ĩkire wega mũno. Nĩ ndĩrakuonire Caro. Ũrĩa ũrahunjire. Hĩndĩ ĩyo kwanza mona ndigũkoma. Ngai wa muoyo. Ngai arotũteithia tũnyihe. Ũrĩa Ngai ara narĩ korwo no Ngai arotũteithia tũnyihe. Kĩũria kĩrĩa ndĩraigua ngĩũrio thĩinĩ wakwa, why do we preach? Nĩgetha wonwo nĩ andũ, kana nĩgetha kiugo kĩu gĩteithie arĩa ũrahunjĩria. Nyamũ ici nĩ njega mũno, Pastor Caro. Ona ithuĩ no tũrahoya Ngai atũkinyie. Nĩguo, na ithuĩ nĩ tũrahoya ũguo, biũ. No rĩrĩ, Ngai atarĩ aragũkinyia hau rĩ, kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, Ngai angĩkorwo na ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ, ndũkanae gwĩtĩkĩra ngarũre kĩhunjio nĩ tondũ wa kĩrĩa ngakorwo mũrĩkĩtwo nakĩo, ndigĩkĩrĩra makĩria ya kiugo kĩrĩa, atĩ gũtarĩ live hĩndĩ ĩyo nĩ ũraigua ta ũtarĩ ta ũtauma kanitha, gũtarĩ nĩ ũraigua ta ũtahunjĩtie. No nginya Ngai angĩrotũririkana tũmenye na tũtaũkwo, we are not doing it for the sake of gũkorwo twĩ live, na ti mahĩtia, no njĩra ĩyo Ngai aratũhũthĩria njĩra tũhunjie kiugo kĩa Ngai, no ithuĩ tũramĩhũthĩra kwamba kwĩyambararia na kwĩyaka. Hena mũndũ nĩhunjagia Pastor Caro, tondũ ũraigua ngĩaria nĩhunjagia live o mũthenya 6. Hena mũndũ ũranjũria atĩrĩ, na nĩ mũhunjia, aranjũria aroka arangora, aranjũria atĩrĩ, Dani nĩ mũrata wakwa mũno no ũcio rĩu ndĩramwĩkĩrire list-inĩ ya andũ arĩa wĩkĩraga karamu gatune. Nĩkĩ kĩo ũtarenda kuonania wendo we Pastor Dan? Rĩtwa rĩake hau tondũ ndona atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ ũngĩrora karo, kũrĩ mũndũ ũngĩrora wone ũyũ gacĩra karĩa agerete na harĩa aratwarithĩria na harĩa arenda kũndonya kamũrango karĩa arahingũra nĩ gagũtũma njoke na thutha. Ũguo mũndũ ũcio kamwĩkĩra ka danger, kamenya ũcio hĩndĩ ciothe arĩa aragia I'll be very keen harĩ ciugo ciake, ti kũmweheria no nĩ ndĩmũrora na ritho rĩake rĩa na thĩinĩ rĩa gaka rĩa kerĩ. Aroka anjĩra Dani, ndakwĩra rĩu hĩndĩ ũkũgĩa indo nĩ rĩu rĩu we arakuona kona rĩu haha nĩ wonjoka umeomoka rĩu we ũbatiĩ rĩu rĩrĩ Dani gwetha mahunjio marĩa wĩ marĩtũmaga andũ a ta njĩta mũthenya ũmwe nona rĩu kĩrĩa mind njĩta nguonie nĩ ngũkuonia ũrĩa mũndũ ekaga gwetha mahunjio marĩa rĩu nĩguo. Koguo rĩ in fact koguo nĩeheria roho mũtheru, nĩeheria roho mũtheru, koguo nĩ mind yake nĩaihũrwo nĩ kĩrĩa nĩ gũkoroka, nĩaihũrio nĩ kĩrĩa tondũ rĩu rĩ angĩkorwo nĩ gwetha koguo benefit aretha maandĩko ena benefit ya kĩrĩa aretha, one ena muoroto wa kũ benefit we mwenyewe. No ti andũ a ma benefit, aca we benefit we mwenyewe to nĩ gwetha aretha kĩrĩa gĩgwĩka atĩa, na nĩguo in fact kũrĩ andũ nĩ gwetha maretha kĩrĩa gĩgũcanjamũra andũ. Kũrĩa kwĩna gũcanjamũra andũ gũkorwo kũihũrĩte ũũ tondũ nĩguo marenda gwĩka atĩa, marenda kũigua no matirenda kũigua kiugo kĩrĩa kĩ kĩama, kiugo kĩrĩa Ngai arekereirie. Na andũ nĩ macenjirie na makĩgarũrũka tondũ thikũ ici matithia tutithiaga kwĩyeheria, tutithiaga gũtungatĩra Ngai, tuthiaga gũtheka na gũcanjamũrwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ tũngĩthire nyũmba cia indo icio nĩ kũrĩ kũrĩa mũndũ athiaga agakena, nĩ kũrĩ ũgathekio nginya ũkoma mbaru, nginya ũkoma mbaru kũu gwĩkuo. Na tondũ ũkire nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, Ngai ũmũthĩ nĩ arĩkwarĩria agĩgũkũmaga, rũciũ akwarĩria agĩgũthathaiyagia, rũciũ rũu rũngĩ akwarĩria agĩgũcokagia gacĩra, rũciũ rũngĩ akwĩre tu ndakwĩra atĩrĩ karo hau no nginagia ume nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrau atĩ naguo mũtĩ o wothe rũhonge o ruothe rumĩte thĩinĩ wakwa nĩguo Jesu Kristo arauga, tondũ niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma na rũhonge o ruothe rumaga thĩinĩ wakwa rũtegũciara maciaro nĩ ndĩrũcehaga. Ũguo rĩakinya irita rĩa gũcehwo rĩ, ũreterera ũcehwo na thayũ? Aca, hatirĩ gũcehwo, ũreterera ũcehwo na thayũ. Ũguo ũrĩa ũratungatirwo Sunday tiguo ũgakora Sunday ĩno ĩngĩ, ũgakora kĩndũ kĩngĩ tofauti tondũ Ngai witũ akĩenda gũgũcokia njĩra-inĩ yake agũcokagia na njĩra tofauti. Nĩ kũrĩ hĩndĩ arĩgũcokia na wendo na nĩ kũrĩ hĩndĩ arĩkũrebuke kabisa, ona kĩrĩ ũkaigua kiugo nĩ gĩa kũrebuke biũ, ũkaigua kaĩ mũndũ mũtungatĩri rĩ nginya ũrahete mũndũ rũgano rwaku hĩndĩ ũkahe pro story ciaku na niĩ ngoka ngahunjia, na tondũ inyuĩ rĩ mũrĩ wa cirika rĩ rĩu ũkamena pro nĩ akwĩririe ũhoro athiĩ arera mũtungatĩri, rĩu mũtungatĩri nĩcio ekũhunjagia nĩ niĩ gũtemaga, nĩ niĩ gũtemaga na kanitha ũcio na hatirĩ kĩndũ mũhunjia ũcio ekũmenyaga, gũtirĩ nĩ ũrĩa Ngai amũteithi tondũ erekereirie kwĩ Ngai, Ngai amũtongoria ũrĩa kwagĩrĩire, amwĩra ũmũthĩ kwĩna ngoro ndĩrenda ũrimbiũ nĩgetha ũcoke njĩra-inĩ ĩrĩa njega. Ũguo ũgathiĩ nĩ wonagio na nĩ waragia na Ngai, no mũthenya ũcio ũgoka ũgakora Ngai nĩ akũrimbiũ. Nĩkĩ? Tondũ hena mbegũ ĩrameraga ya mwĩtĩo, Ngai akenda kũmĩmunya, ũrenda amĩmunye na thayũ. In fact rĩ, kengũre Pastor Dan, rĩrĩa Ngai egũkorwo akĩrekereria maandĩko thĩinĩ wa ndungata rĩ, kiugo kĩu kĩambaga gũkwarĩria, kĩambaga gũkũrutĩra wĩra we kabla ũthiĩte gũkĩrutũrũra, no nginya kwanza gĩkũrutĩre wĩra thĩinĩ waku mbere ya gũthiĩ gũgĩtamũka kũrĩa kĩgongona-inĩ. Koguo korwo kiugo gĩtikũrutagĩra wĩra we ai no nginya Na kwĩ rĩmwe mũtungatĩri ahunjagia ngĩkĩra ciugo icio cia Pastor Caro hinya ũkĩhunjia warĩkia rĩ wathiĩ waikara thĩ rĩ ũkaigua na kaĩ ũmũthĩ ti Alice ngũhunjagĩria, ti Mary ngũhunjagĩria, ti Hannah ngũhunjagĩria, ona ti Tony ngũhunjagĩria, nĩ niĩ ngwĩhunjagĩ tondũ kiugo kĩu ndaigua kiuma gĩakwa no nĩ ũkĩhunjirie gatagatĩ wa andũ no nawe no igua anga pasenti nene yuma yakwa. Kĩũria kĩrĩa tũrorania nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũtongoragio nĩ wendo? Karo Akorinitho aratwĩra atĩa? Akorinitho rĩ chapter 3 rĩ gĩtigo twarĩ 13 verse number Akorinitho 13 mũhari wa 3. Thoma na Gĩkũyũ. Okay, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, ona ingĩtũũra ndungataga, sorry kenjokere, ona ingĩtũũra ndutaga indo ciakwa ciothe cia gũtuga athĩni, ona ingĩheana mwĩrĩ wakwa ũcio na ngorwo ndirĩ wendani rĩ, ndirĩ harĩa ingĩgunwo. Yo ngwĩciria nĩ twamĩka atĩ thĩinĩ wa Matthew chapter 6, ngwĩciria no tũthiĩ na mbere verse 4. Wendani rĩ nĩ gũkiranĩrĩria, ũkiranagĩrĩria na nĩ ũtuganaga. Na nĩ ũtuganaga. Ningĩ wendani rĩ ndũrĩ ũũru. Ndũrĩ ũũru. Wendani rĩ wendani ndwĩgathaga na ndũrĩ mwĩtĩo. Ndũrĩ mwĩtĩo. Wendo rĩ nĩ ũkiragĩrĩria. Patient ya gĩthũngũ ĩrauga atĩrĩrĩ, love is patient. Koguo no ngĩona weakness yakwa rĩ, Pastor Dani rĩ, nĩ ũbatiĩ kũmĩkirĩrĩria. Nĩ ũbatiĩ kũmĩkirĩrĩria. No menye atĩrĩrĩ, niĩ in fact kũrĩ ũndũ ũmwe nyonaga atĩrĩrĩ, nĩ ngĩaria ũhoro wa base ya wendo, rĩngĩ no ũkorwo ũgĩka kaũndũ no ngona atĩrĩrĩ, kengirĩrĩrie mũndũ ũyũ ĩ, nyone kana nĩ egũthiĩ agwĩkaga atĩa, agĩcenjagia. Nĩ ũkiragĩrĩria mũndũ no ũkona mũndũ ũyũ nĩ aregete gwĩka atĩa, nĩ aregete gũcenjia. Koguo ndarĩ na kĩ, ndaraingĩra harĩa hakwendeka, ndarĩ na ũkirĩrĩria ũcio. Ndarĩ na ũkirĩrĩria thĩinĩ wake. Ũkageria kũmwĩra ĩhĩ raini ĩno rĩ, raini ĩno nĩyo yaku, ĩno tungatĩra haha ya, ũkona ndarĩ na gũkirĩrĩria, nĩ arenda gwĩka atĩa, gũthiĩ akĩrũgarũgaga thĩinĩ wa ũtungata, nĩ arenda gũteng'era tondũ mũndũ ũcio ndarĩ na ũkirĩrĩria. E haha ũmũthĩ, rũciĩ harĩa, e harĩa, thaa icio ingĩ e hau. Ona kanitha ũkoraga twĩ kanitha, mũndũ ũcio nĩarenda akorwo na ti ũũru, no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũraithĩrania kana nĩ kũhunyĩrĩra? Tondũ waingĩra mũgũnda rĩ, ona twathiĩ mũgũnda bro matirĩ mathiĩ aciarĩirwo taũni, ona twathiĩ mũgũnda twathiĩ kũrĩmĩra mbembe, akoraga nĩ o mũndũ ena gacembe kana kahũma gake. Nĩ harĩ kahũma kangĩ gakoragwo kaigana atĩ kanyamũ kanini biũ, karĩ mwena wa icembe na mwena wa theci, tondũ hena kana karamũgia rĩ, mũgakanengera gakanengerwo katheci kau kana kahũma kana gacembe kau, ingĩra hathiĩ ũrĩmĩire haha ũguo, kana kuge raini ĩrĩa we ũrĩ nĩyo ũrarĩma, no nĩ wakĩra gathiĩ ke mbere gĩkũrĩma gakĩmũheaga story atĩ nyinyi mnafanya pole pole sana, nyingĩ gakarĩma gakarĩmaga, hĩndĩ ĩyo kararĩma icembe rĩmwe haha, akarĩma rĩrĩa rĩngĩ harĩa, akarĩma rĩrĩa rĩngĩ harĩa, gagakinya o kũrĩa, nyingĩ gakĩra rudi tena, nyingĩ gagacoka ũguo. No o raini ĩyo kararĩma rĩ, mũtikũmĩtiga atĩ mũthiĩ raini ĩngĩ, no mũrĩrĩme, no mũrĩmĩrĩma, ona karĩma raini 20 ke mbere yanyu, no mũcirĩma ciothe. Ũguo mwakera gambĩrĩria harĩa, gagathiĩ gagĩcokaga, gakona tarĩ ke mbere mũno, gakona ke mbere mũno, tumekuacha unaona vile mimi niko mbere, na gathiĩ kũruta wĩra ũrĩa karĩmĩte gakamũti, na mũkĩaria wa kũnoga ona ko nĩ kanogu. No kũngĩũka gũthuthurio korio konania harĩa karĩmire geuka kuonanio harĩa inyuĩ mũcokeri hapa ndio nililima hapa pote na wageria kũmwĩra na wendo handũ harĩa rĩ hatithiaga ona andũ aya rĩ mendaga gũkuo tiga gũthũkĩra andũ tiga gũkua andũ in fact kĩrĩa tũtikĩrĩ ndungata cia Ngai mũndũ nĩ egũka rĩngĩ kanitha-inĩ no rĩngĩ attitude yake rĩ ti attitude njega na ndĩrĩ na wendo no rĩu rĩ nĩ ũrageria kũmũthondeka nĩgetha agĩrorere kana nĩ egwĩka atĩa nĩ egũka ũkamũikara ũkamwĩra aca handũ harĩa warĩirie andũ rĩrĩa rĩ ndũkwagĩrĩirwo nĩ kuo ũguo ĩna wendo handũ harĩa warĩirie andũ ndũkwagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa ũndũ ũrĩa wĩkire rĩ ndũkwagĩrĩirwo no mũndũ ũcio rĩ tondũ ndarĩ na wetereri ona nĩ ekuma na athiĩ ona nĩ egũgũikĩria moko. Rĩu nĩ kũrĩ mĩnoga mũndũ anogaga no ti kũrĩma favors tano ti kũrĩma mũndũ arĩmire nĩ kũhunyĩrĩrwo hunyĩrĩ ũtungata-inĩ nĩ ũkũ accomplish ndũmĩre kiugo kĩu ndaga kiugo kĩega gĩa Gĩkũyũ kĩrĩa nĩ ũkinyanagĩria nĩ gĩoka nĩ ũkinyanagĩria kĩrĩa Ngai agwĩtire wĩke tondũ Pastor Carol to gũthiĩ kũhunjia aca before kũhunjia nĩ harĩ kĩndũ Ngai arenda ũdeliver kiuria nĩ atĩrĩrĩ na nĩ gĩtingĩ deliver oro ũguo for the sake of kũdeliver ũrakĩdeliver na njĩra ĩrĩa ũrĩa Ngai arenda na ũgakorwo mũthĩ nĩ wahutĩrĩria kĩhunjia haha nĩ wauma nyingĩ nĩ gwethwo aca o kanitha nĩ wateng'era nyingĩ kwa aca nĩwe ũrĩ kuo nyingĩ nĩ waikaranga nĩ kũrio mũhoi nyingĩ wĩ hau gĩkundi-inĩ kĩa hoi nĩguo ũrio praiser nyingĩ wĩ hau ũguo worshiper na worship praise and worship nĩ yũke nyingĩ wĩ hau nĩwe wa mbere ũnyitĩte microphone na hĩndĩ ĩyo ũra worship hakiri ciaku no cirarora nja nũ ũroka nũ ũraingĩra bangĩikarĩra harĩa na nĩwe ũra worship hĩndĩ ĩyo na andũ me mahoya-inĩ ũrehe haha ũguo na bado no coordinate nja ũrĩa kũrathiĩ mũndũ ũcio mostly in the most of the cases nĩ agaga kũhingia kĩrĩa Ngai arenda ahingie tondũ ndara concentrate ndarenyitithania ũrĩa kwagĩrĩire na kĩgongona kĩa matu ũguo na wĩna call ĩyo rĩ ĩgatuĩka wĩna icembe na mũndũ eho no arĩme no ũrĩa ũrarĩma ndoĩ ũrĩa kũrarĩ ũguo nĩ kũhunyĩrĩra areka atĩa nĩ kũhunyĩrĩra arahunyĩrĩra nĩ uma handũ hega na uma na opportunity ya gwĩka ũndũ mwega no waga gũkinyia andũ acio harĩa megũbatiĩ gũkinyio tondũ hakiri ciaku no cigwĩciragia niĩ no niĩ ndĩruga cai kũrĩa hakiri ciaku ciriuma kũndũ kũrĩkũ niĩ no niĩ ndĩthondekera mũhunjia ndĩrenda mũhunjia agĩũka rĩ ndĩraworship hakiri ciakwa ikĩnjĩra mũhunjia agĩũka rĩ ngorwo ngĩmenyete ũrĩa ekũingĩra na mũndũ ta ũcio mũndũ ũhana ta ũguo rĩ e kanitha-inĩ rĩ ndarekaga mũndũ ũngĩ angĩũka mũgeni ũngĩhota kũmũteithia kaũndũ kau ndangĩtĩkĩra ndarenda ĩhĩ atĩ rĩu atĩ we woka gwĩka atĩa atĩ ũrenda gwĩka ndangĩtĩkĩra ona ũhuti kwanza rona ũgĩtwara gĩkombe ũtwarĩre pastor aca nĩ ũkũhurio yani matirĩ kĩrĩa matirĩ wendo ũcio wa kũnengera andũ angĩ matungate monaga all they are the perfect gũtirĩ mũndũ ũngĩ and the only one the only one na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩoya microphone ũyũ arute wĩra aca yani nĩ metĩkĩtie o enyewe ũhinga kiburi yeah and that is pride na mũndũ ũcio nĩwe ũraigua atĩrĩrĩ ndarĩ na patient na kĩrĩa na love is kind Gĩkũyũ ũrauga atĩa kind atĩ wendo nĩ gũkiranĩrĩria nĩ gũkinanĩrĩria ũkiranagĩrĩria na nĩ ũtuganaga nĩ ũtuganaga ĩyo nĩyo kind nĩ ũtuganaga we nĩ ũkiranagĩrĩria nĩguo tokorwo tũkĩũrania tondũ ndakiranĩrĩria rĩ niĩ ona ndona wĩna watho I will still encourage ngwĩre ũmũthĩ nĩguo wahĩtia rũciũ yani ũkageria kũ encourage mũndũ ũcio ũguo ũguo ũkahota kũmũrera nake nĩ mũndũ ũraetĩkĩra kũrereka kũrerwo nĩ mũndũ ũretĩkĩra kũigua nĩ mũndũ ũretĩkĩra kwĩnyihia nĩ mũndũ ũretĩkĩra gwathĩka yeah hau ha gũkiranĩrĩria nĩ hanga nĩ harikĩra mũno makĩria wendo nĩ ũkiranagĩrĩria na nĩ ũtuganaga we nĩ ũkoragwo wĩho ũtugi ake kana wendaga o ũtugwo kũrĩ andũ mendaga o matugwo enyewe gũtuĩke nowe wĩkĩrĩirwo gũtirĩ mũndũ ũngĩ Na wekĩrĩra mũndũ ũngĩ, in fact wekĩrĩra mũndũ ũngĩ gũkĩra ũyũ, na ũyũ nĩ wona nĩ ararutaga wĩra, we ũkamenwo nĩ tondũ nĩ wekĩrĩra ũyũ ũngĩ, arenda ekĩrĩra we mwenyewe. Arenda ekĩrĩrwo we mwenyewe. Maya nĩ maumĩrĩra ma wendo, nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ waku na atũre agocagwo thĩinĩ waku. Ke twambe twagarara ithaa tũcoke tũcokererie ihinda rĩtarĩ kũraya. Na ndakuona mũno mũndũ wetirwo Margaret Waithera, Pastor Margaret Waithera, anjĩra say hi to pro. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Oro muthenya wa Jumamothi nyitanagira na niĩ Pastor Dan tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova. Ũyũ ũraigua atĩ nake nĩakinyĩte mũico rĩ, akoimĩrie nĩacoke harĩa marĩkanĩra. Faith that has not been tested cannot be trusted. Na kĩa Ngai no nginya ũrĩhĩtũka. Watho ũcokagĩra gĩothe, ũcokagĩra harĩa wambĩrĩirie. Ũhoro wa kwĩmenya na gwĩtaũrwo nĩngũkwĩra. Thinacara nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkanitũcire twenyũre ngoro, nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba, nĩamu yanembera aingĩ marigwo, kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe, icingĩona wagĩa no kũhurunja, tũroteithũrana nginya mũthia, tũrawe mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ, angĩ moragia ũhoro umaga naku, nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga Akamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai yakwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire kũnio nginya ikũmĩre. 23. andũ matikoerwo rĩ kana rĩ na ithuĩ tũrĩa twĩre kũmakĩra nĩ twetwara mwĩtwa na arĩa magatũmacabio nĩ andũ matikoerwo rĩ kana rĩ. Kanitha gĩa kwĩhokeka kĩerĩirwo andũ mĩhĩrĩga 12 ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Thank you so much. May God bless you and do you good. Mahali popote mlipo, Bwana wa amani awabariki na watende mambo mazuri, atũrĩa mumenyereire, atũrĩa mũgitĩrĩte, tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru maũndũ-inĩ marĩ mothe. Thank you sana Sara, nĩ ndakuona. DJ Kevi Kevi, nĩ ndakuona. Barikiwa sana, ũrauga hallelujah. Munyothe mũrĩ arathime nĩ Ngai atũrĩa mwendete na atũrĩa mũririkanĩte. Twakinya point itũ number 2 yauga atĩ wendo nĩ ũtuganaga. Ndiĩ kana we wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matuganaga matongoretio nĩ wendo. Ndiĩ kana we wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ũguo wĩiru ti Ngai. Wĩiru ti Ngai. Wĩiru ti Ngai to Ngai nĩ wendo. Maũndũ maya mothe maronania atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũrĩ namo rĩ, ndũrĩ na wendo. Nĩ ũtigĩtie. Matuinĩ nĩ kũraya. Nĩ kũraya. Tondũ Ngai we mwene nĩ wendo. Na nĩ atuonereirie kwendana nĩ atĩa. Na nĩguo ĩrauga it does not envy. Ndiũĩ na Gĩkũyũ ĩrauga it does not. Ningĩ wendo ndũrĩ wĩiru. Ndũrĩ wĩiru. Wendo ndũrĩ wĩiru. Na nĩguo wĩiru wĩingĩhĩte. Ndakuona na kangĩra ndirenda, yani ndirenda ũthiĩ na mbere, ndirenda ũthereme. Ndikone ũtungata waku ũkĩambarara. Aca. Ndikone ũgĩcenjia. Ndikone ũgĩcenjia. Ndenda ũtige o harĩa. In fact, mũndũ wa wĩiru ndanoka kũruta wĩra ũcio ũthiĩ na mbere. Oka kũharũrũkia ũthiĩ thĩ. Ũguo arutaga wĩra wa kũgũtha ruo toti. Ĩni agĩcokagia thĩ. Mũndũ wa wĩiru kanitha-inĩ nĩ ũgwati. Kĩrĩa arutaga nĩ kũharagania. Nĩ kũharagania na gũthũkangia. Ndarĩ mwĩki wega, ndarĩ. Ngai angĩrotũiguĩra. Wĩiru nĩ kĩndũ kĩũru na gĩthũku. Tondũ andũ acio nĩ maronekana nginya kanitha-inĩ. Mũndũ ũcio nĩ mũnabii. No ndarenda kuona kwĩna mũnabii ũngĩ. Ũcio akĩrĩ wĩiru. Mũndũ ũcio nĩ mũini. No ndarenda. Ndarenda kuona kwĩna ũngĩ ũngĩina. Aca. Nĩ wĩiru. Ngai. Ima nĩkĩ tũteonagĩra rĩu ithuĩ. Ndĩ mũhunjia nginya mũhunjia. Atĩ rĩu hunjia ũkĩra. Na wĩ mũcirika. Na ndĩ mũhunjia. Ũguo ndũkahunjia rĩngĩ. Wĩiru. Wĩiru. Hatirĩ wendo wĩ hau. Na no ndĩrauga Mwathani agocwo. Ĩni biũ. Hallelujah. Ta rĩu andũ aya ũngĩmoria Makuhe na iguo wini nĩ hĩndĩ arakinya arauga praise God rĩ andũ ũngĩmera ta he kĩrĩa ka scenario ga kĩndũ kĩrĩa wonire thĩinĩ wa kanitha ũrĩa warĩ kana kũrĩa wakoragwo nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie ũkaima nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie ũkahũrwo nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie ũgokĩrĩrwo nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie aingĩ ũkũigua niĩ nĩ kũrũgama ndarũgamire na wĩra wa Ngai ngĩrwo na kuria ndĩrerwo nĩ mũndũ wetirwo Sara a volume ĩ thĩ hanini ndikĩ kana nĩ mwena wake nĩ njũĩ nĩ ũkũrora kana nĩ mwena waku ndiũĩ nĩ kĩũndũ gĩa gĩthemba kĩrĩkũ rĩngĩ niĩ ndehothire kũrũgama handũ ndĩna ngoro theru ngĩiyũirwo wĩiru ngĩũkĩrĩrwo ngĩrwo nĩ mwĩtĩo nĩ ngoro cigana haha nginya ũmũthĩ ũyũ karo ngima nyũmba ciaigĩrĩirwo kĩgenyo atĩ tondũ nĩ wonekana ta mũndũ twaragia nake hĩndĩ ĩngĩ mwathani agocwo njĩtĩkĩre heane wĩira waku no ndigũkũgweta rĩtwa twaragia nake akanjĩra atĩrĩrĩ we ũirĩtu-inĩ wake ũirĩtu-inĩ wake agĩkorwo kanitha ĩrĩa mathire marĩ airĩtu igana ũna rĩ magĩthiĩ magĩkora mũtungatĩri na makĩambĩrĩria gũthoma kũu mũtungatĩri ũcio arĩ thĩ gũtirĩ mũndũ ona Ngai no agwĩte level-inĩ ĩrĩa yothe ũngĩkorwo rĩ ageta mwana amũthondeke amũmold Ngai ndetaga mũndũ qualify etaga unqualified nĩgetha ama-qualify ũguo ndũgeterere mũndũ perfect etĩtwo nĩ Ngai aca onake arĩ na mawathe arĩ na mawathe make ũguo magĩthiĩ kanitha-inĩ kwa mũhiano gwa Karo magĩthiĩ magĩkora Karo arĩ toro mahoya-inĩ ahoyaga no nĩ mũhunjia akomete maũndũ-inĩ maingĩ mũno Ngai akĩmũnyitithania na pro hĩndĩ ĩyo na mũndũ wetirwo Dani na rĩngĩ angĩ arĩa me kũu rĩngĩ tuge Andy J arĩa me kũu studio ĩyo nĩo airĩtu arĩa na anake arĩa marĩ kũu akĩmanyitithania nao no marĩ na kĩheo pro na Dani mena kĩheo na Andy J marĩ na kĩheo kĩa maho makahoya magathaitha Ngai makarĩrĩra Ngai makarĩrĩra Ngai makĩingĩria mũtungatĩri ũyũ timu-inĩ ya mahoya mũtungatĩri nake tondũ ndarenda gũtigwo thutha rĩ nake akĩrika mũno makĩria kanitha ũgĩũkĩra na ũkĩrũgama na ũkĩhanda wega kumbe rĩrĩa ũguo kanitha ũrathiĩ rĩ noguo mbara cirathiĩ cikĩarahũka noguo mbara irathiĩ ikĩarahũkaga noguo arathiĩ akĩrũithagio finally no menya mũirĩtu ũrĩa ekwĩrwo mũirĩtu ũcio tondũ nĩ akuhĩrĩria mũtungatĩri mũno rĩ na tio makuhĩrĩria mũtungatĩri kũnjĩra ero mendũ nĩwenda gũthua tiwe wakuhĩrĩria mũtungatĩri nĩ mũtungatĩri wakuhĩrĩria timu ĩno makĩria tondũ mũtungatĩri ona andũ mena ũteithio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ ti kũmaiyũkia maiyũkagia akamaiyũkia na ngoro yake ũguo harĩa hothe arathiĩ matira na nĩ aramamenyithia nginya maũndũ methiri mũno tũhoerei ũndũ mũna na mũna rũgamai ithenya-inĩ rĩna ĩkai ũndũ mũna ũguo ũguo ageka ũguo agathiĩ amaingĩrĩtie biũ wĩra-inĩ ũcio finally mũtumia wa mũtungatĩri ekwarahũka na kĩũndũ gĩkũinainia kani akĩrwo mũirĩtu akorirwo bara hĩndĩ ĩyo nginya nĩwe wakuagĩra mũtungatĩri kabari hĩndĩ ĩyo tũmĩre mũrini tondũ nĩ akinya goko mũrini ũrakuĩra mũtungatĩri kabari finally egũkorwo nĩ arakua mũtumia ekũraya arĩ o kũu magĩthiĩ mission arĩ oho onake mũtumia wa mũtungatĩri finally ekwĩrwo we nĩ ndakuorota na ndagũkania ingĩkorwo no kuĩte kabondo ĩĩ nĩ ndona we mwĩna ndũgũ na mũhunjia ndakũra kĩũndũ kĩu kĩaringire timu ĩyo ĩkĩgagaya nĩ ĩkĩharagana nĩ ĩkĩhana ta yathira biũ timu ĩyo ĩgĩcoka thutha tondũ rĩu ũrĩa nĩwe warĩ team leader yao nĩ agũthwo nĩ ambĩrĩria gũcoka thu tondũ akiuga wĩiru wĩiru tu nĩonekana nĩ arakuhĩrĩria mũtungatĩri make na mũtumia ũyũ ndeto ciakinyĩrwo rĩ aheirwo no acirika rĩu mũthuri akĩamũragia atĩ ũkorwo wĩ merũ kũrĩ ũndũ ndanaeraya wĩ itakwĩrĩte kũrĩ handũ ndanathiĩ nayo wĩ ũtoĩ kũrĩ handũ ndanaumagara wĩ ũtoĩ kũrĩ ũndũ ndaneka wĩ ũtoĩ rĩu rĩ atĩ acirika nĩo mera ũ Awashirika nĩo mera mũtumia wa mũhunjia. Anga harĩa Na harĩa hena kaũndũ karathiĩ na mbere. Na mũtumia akoragwo eho 24/7. No tondũ nĩ harahũka roho wa wĩiru. Tondũ mũtungatĩri nĩ arahũka na nĩ amenya inyuĩ rĩ niĩ ndamũkora na inyuĩ mũtindagĩra kanitha ũma wega na tondũ ndona timu ĩrenda kanitha warahũkia ũrĩa ndĩrenda rĩ tondũ ingĩona mũndũ wĩna kĩoneki kĩrĩa ndĩnakĩo rĩ mũndũ ũcio nĩguo ko ndĩmũnyitaga. Ke ngwĩre ũndũ warie ũhoro wa kĩoneki. Kĩoneki rĩ kĩoneki nĩ kĩgucanagĩrĩria. Ta rĩu rĩ kĩoneki gĩaku ngĩngĩkorwo na kĩoneki rĩ na nawe na kĩoneki nĩ ngũrora kana nĩ iraharũkana. Tondũ rĩrĩa ikũharũkana rĩ ũndũ ũcio nĩ ũhotaga gwĩkĩka na raithi. Na nĩwona rĩu mũhunjia ũyũ nĩonete kĩ mũndũ ũyũ nĩ ndona kĩ nĩ marakua kĩoneki na mũhunjia akoragwo akenete mũno mũno. Pastor Dani wonete mũndũ ũrakua kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo ũndũ ũcio ũmũkenagia mũno na agakũnyita na moko merĩ. Oi na tũtikoragwo na ũndũ ũngĩ na agakũhe support yake. Rĩu niĩ ngĩkorwo na mũthuri hau manguhĩrĩirie hau ndanake rĩ ta rĩu ithe wa mbũi eragwo ona ndiũĩ kana thikĩrĩria ucio nĩ wana. Ucio akĩrĩ wana. Ndakwĩra magũthirwo na maumĩra ũguo kanitha ũcio nĩguo warĩ mũico waku. Rora ũkĩambĩrĩria gũcoka thĩ kĩambĩrĩria gũcoka thĩ kĩambĩrĩria gũcoka thĩ. Ũngĩcũthĩrĩria kaũndũ kau onokorwo matiendire gũkinyĩra mũno makĩria rĩ mũtungatĩri ũcio egũtũra araumu. In fact, gũtũra rũmu. Agũtũra ugaga atĩ mũtumia wakwa nĩwe wathũkirie kanitha. Ngai ararahũrĩte we nĩwe wathũkirie. Nĩ tondũ wa kiugo wĩiru. Ũguo wendani ndũrĩ wĩiru. Ndũrĩ wĩiru. Ona nĩ ũgũkora nginya praise and worship. Ũkona mwanake na mũirĩtu. Atĩ arĩa maracindania harĩa ũguo. Nĩ ũrĩa maratheka. Arĩa me ndũgũ. Tiga gwĩciragia atĩ wona mũndũ ũkamenya we nĩwe wĩna meciria ma mwana no andũ acio angĩ othe nĩ agima. Nĩ agima. Tondũ to mũhaka atĩ watũra tũrũgamĩte ũũ atĩ no gũtirĩ mũndũ kĩũndũ kĩngĩ tũngĩarĩrĩria. No ũcio nĩ ũndũ ndiũĩ nĩkĩ kĩhanĩkĩte tondũ nĩ ũndũ ĩkuo. Rekei tũkũre tume level-inĩ nginya kanitha na maũndũ mangĩ. Tume wana-inĩ mũna tũkũre to a certain level. Tondũ tweheire ngoma kamũrango atũhunjagĩrie meciria mata atĩ wona mũndũ arũgamĩte handũ hana no waganu areka. Wona mũndũ handũ hana no waga. Reke tũmenye onakorwo gũkĩrĩ na mawaganu mau rĩ no ke tũmenye atĩrĩrĩ kũrĩ andũ marenda kwĩrutĩra gũtungatĩra Ngai. Matirĩ na ũndũ ũngĩ na matiũkĩte hau no hinga. Mokĩte hau nĩ ũndũ wa Ngai na wendo wa Ngai na kuona wĩra ũcio nĩ warũgama na nĩ wagacĩra biũ. Na kũrĩ andũ Ngai atũmaga magoka tu matarĩ na anything else rather than kuona wĩra ũcio nĩ wehanda ũrĩa Pastor Caro atwĩra. Na Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ wa magegania. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ reke twĩtĩkĩre gũkũrwo thĩinĩ wa maũndũ maya. Ta rĩu ũngĩmoria nĩ andũ aigana me mũciĩ nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu. Ĩno ĩngũihũra kĩrĩa messages. Niĩ ndatĩrire kanitha ndĩna mĩaka ĩrĩ. Ndĩna mĩaka ĩrĩ. Itarĩ ndathi kanitha. Na nĩ wĩiru warahũkire handũ na mũndũ agĩkinyia information. Ke ngwĩre Pastor Dan angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩruo nĩ kũigĩrĩrwo kĩgenyo. Mũndũ akũiguĩrĩire ũiru agĩkwĩra maũndũ matagĩrĩire. Nĩ ũndũ wa wĩiru tu na kuona hitora thiĩ mbere yake. Na kuona to gũteithĩka. Ũmũkĩre. Ũmũkĩre. Nĩ ona nĩ wateng'era speed ya teng'era nĩ wateng'era speed wamũkĩra. In fact nĩ wamenya kanitha-inĩ andũ arĩa mokire tene nĩ makoragwo kĩrĩa nĩ magĩaga na kĩũndũ kĩu gĩa gũgoka angĩ mekwarahũka. Rĩu aya tene aya ciana iria ngũrũ ĩtagwo speed anointing. Ciana iria ngũrũ nĩ ũgwati. Citũrĩte hau matiendaga gũthiĩ mbere na matiracoka thutha na matiragwa mwena kana mwena marĩ o hau marũgame. Ngai agakũrehera angĩ mũtungatĩri akehoya akahoya Ngai akamũrehera. Ni in fact ndĩrarĩ na mũndũ na ndigũkĩgweta rĩtwa rĩake no roho ũcio nĩ yani ũkahoera ngoro ũkauga Ngai ndehere ndakũma roho ũyũ wa wĩiru. Rĩu mwĩ handũ mwĩ hamwe mũrahoya atĩrĩrĩ Ngai Twetia tunaitisha watenda kazi katika hii huduma. Praise and worshipers and king. Gwakorwo kwina praise and worship. Riu praise and worship ekwirongi atiriri. Ati kwa nini wanaomba ati tunataka watenda kazi na mimi niko na sisi tuko. Ithuĩ tũtirĩ andũ. Roho wa wĩiru. Roho wa wĩiru direct. Nwaigua rĩu in fact nĩwona mũrahoya hamwe niĩ Ngai arotũiguĩra tha. Tũrahoya hamwe twetie andũ a wĩra. Ngai tũrehere andũ a wĩra kũruta wĩra ũyũ akĩ akĩ ũngĩ against. Atĩ rĩu niĩ ndĩho ndarenda andũ angĩ moke. We arenda we akorwo. We arenda akorwo ho every time. Na nikio njugaga na ti atĩ nĩ wĩra in fact ndareka ũndũ wa kũ improve. Aca. Wa kũ improve ũndũ ũcio araruta. Tondũ nĩ wagĩrĩire atĩrĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara handũ hamwe nĩ wagĩrĩire gũthiĩ ũgĩkũraga ũgĩkũraga ũgĩkũraga. Rĩu guoka andũ mangĩruta wĩra ta ũcio na andũ marenda ũndũ ũcio ũkũre na ũthiĩ kũndũ kũraihu. Nĩ mbara. Mbara. Ngai angĩrotũiguĩra tha na atũririkane na twĩtĩkĩre na twĩitũrũre roho wa wĩiru wehere gatagatĩ na thĩinĩ witũ tũtigithũkanio na roho wa wĩiru kũrĩa guothe kana ũrĩa wothe tũreka Ngai atũtigithũkanie na tũtigakorwo twĩ victim a roho wa wĩiru. Unakora kĩrĩa praise and worship ũngĩ rĩu pastor nĩwe ũrutaga harĩa tondũ ndakĩrĩ na mũndũ ũngĩ nĩwe ũrathondeka ũhoro wa kũthima mic kĩ gwĩka atĩa gũthondeka ũhoro wa macini. Rĩu praise and worship nake harĩa rĩu rĩ akauga mũhunjia nĩ aramũhoreria mic. Nĩona hĩndĩ mũhunjia nĩ ahoreirie mic nĩona yani wĩiru nĩ ahoreirie. Na ndakora angĩkorwo kwĩ ndaimono ingĩraga praise and worship ĩ ndaimono nyingĩ mũno Shaitani akorwo ndiũĩ nĩ ũndũ arĩ we warĩ wa kĩrĩa wa nyĩmbo. Kana hena message haha no nyende kũmĩthoma Pastor Carol. Ĩrauga atĩrĩrĩ ndikũmĩthoma rĩtwa arĩa me hau nĩ mamĩona ndigũkwĩra ndĩramĩthoma Facebook kana YouTube. Ĩrauga atĩrĩrĩ I am a victim ti kĩgenyo kana ũiru niĩ nĩ kwenda gũtigĩrwo gũtĩkĩrwo advantage. Niĩ nĩ kwenda gũtĩkĩrwo advantage. Imagine mũtungatĩri agĩkenerera kĩhiko gĩakwa gĩgũthira. Just imagine agĩkenerera kĩhiko atĩ ona kabogo gĩathira ne kanitha na arahunjia wendo. Nĩ ndũkuona na nĩ mũcirika wa nĩ mũtungatĩri wake wakena arakenerera na rĩu arakena oke amũikie kana amwĩke atĩa ũno no ũkarigwo tondũ angĩkorwo nĩ egũkenerera kĩhiko gĩthire rĩ na rĩngĩ na nĩwona na no okorwo nowe wamanyitithanĩtie. Ngai angĩrotũiguĩra na atũkũre na atũcenjie na tume thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte tũmenye na tũtaũkwo atĩ Ngai atwĩtĩte hena gĩtũmi Ngai atwĩtĩte hena kĩndũ kĩega. Mwathani arotũteithia atĩ wĩiru ti Ngai. Ũguo angĩkorwo wĩ hau wanona mũndũ Ngai akĩmwambararia wanona mũtũrĩre wa mũndũ Ngai akĩũcenjia wanona mũndũ Ngai akĩmũruta gĩkĩro kĩngĩ akĩmũtwara gĩkĩro kĩngĩ ũkĩihũrwo nĩ wĩiru ũkĩambĩrĩria handũ ha gwĩkĩra ngũ gũtũngania ngũ mwaki ũcio wakane tondũ karĩ gakara kanini handũ ha gũtũngania ngũ mwaki ũcio ũhuhĩrĩrie nĩgetha wakane mũno makĩria. We wokire kũwĩitĩrĩria maĩ no in fact no koraga mũndũ nĩ ũgũbangĩrwo nginya njama cia gũkũraga wonekana nĩ ũrathiĩ andũ ona kũragwo gũkĩũragwo biũ raithi biũ nĩ ũndũ wa kĩndũ wĩiru biũ na wanjĩrĩirio harĩa hĩndĩ ya Kĩini akĩiguĩra mũrũ wa nyina wĩ ti hĩndĩ wambĩrĩria na ti mũrũ wa nyina ũramũkĩra igongona nĩ Ngai o mũndũ araruta rĩake o mũndũ araruta rĩake na gũtirĩ wĩrire ũngĩ nĩ tũthiĩ tũrute o mũndũ nĩwe wĩtwarire no niĩ ndaruta rĩakwa rĩetĩkĩrwo rĩ Ngai akanyambararia wanjiguĩra wĩiru wake. Wenda kũnina nĩkĩ wĩ mũhunjia? Ngwĩra nĩmũheaga karũgano ngauga atĩrĩrĩ, mũthuri ũmwe atũrĩte kanitha na kwarĩ na gĩkundi kĩnene mũno gĩa kwaya, na arĩ mũthuri mũkũrũ, na kwarĩ na kwaya ya Pro na Kushi, matũraga mainaga hau na Morini, matũraga mainaga makaina makaina makaina. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, Ngai akĩenda kũmabundithia, akĩra mũthuri ũyũ, akĩmwĩkĩra tu arĩ o mũthuri mũkũrũ, akĩmwĩkĩra mũrigo, thiĩ ũkore Pastor Karo ũmwĩre akũhe rwĩmbo. Agĩthiĩ agĩkora Karo, akĩmwĩra nĩ ndĩrenda ndagĩka ĩmwe ũhe rwĩmbo. Mũhunjia Karo ndaregi, ĩ tondũ wa age ya mũthuri ũcio na ndarĩ oka, no nĩ akũhoya rwĩmbo no ũmũime. Akĩhe mũthuri ũrĩa rwĩmbo, mũthuri ũrĩa ndoĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ araina, no rĩrĩa anengerirwo microphone rĩ, akĩigua tu thĩinĩ wake erwo atĩrĩrĩ, o rwĩmbo rũrĩa Pro na Kuria na Morini mainire rĩ, ũine nĩruo ndĩrenda ũrũine. Akĩnyita microphone, akiuga mwathani agocwo, tondũ thauti ĩrĩ hakuhĩ kũra ya mũthuri nĩ gũkũra, akĩrenda kũina kũinĩra Ngai na rwĩmbo rũmwe o rũrĩa Kuria na Morini na Pro mekũinĩte. Akĩambĩrĩria kũrũina, akĩ andũ makĩrigwo arũina rwĩmbo rũrĩa rũinwo nĩ kwayo haha ona ndagĩka igĩrĩ tithi, nginya mũtungatĩri agĩkenda oka kũmũkiria. Agĩcoka akĩoneka nyone ũrĩa mũthuri arenda gwĩka, akĩina gĩbungo kĩa mbere, akĩrĩkia, akĩingĩra gĩa kerĩ, andũ makĩambĩrĩria kũina nake, akĩingĩra rĩa gatatũ, andũ makĩambĩrĩria kũrĩra kanitha, akĩingĩra gĩa kana, kanitha wothe andũ makomete thĩ, kanitha mũgima wa andũ makĩria 2000 marĩ thĩ makomete. Akĩrĩkĩrĩria kũina rwĩmbo rũu, andũ nĩ kũrĩra marĩraga na kũhoya, Ngai tũiguĩre tha, Ngai tũigue, kanitha mũgi na no rwĩmbo rũrĩa, o rwĩmbo rũrĩa. Ũguo rĩ, hagĩkorwo hena ũrutani praise ĩno yendaga kũrutwo, rwĩmbo to rwĩmbo, no rwĩmbo nĩ rũrabatara presence ya Ngai, na Ngai nĩwe wĩkĩraga rwĩmbo rũu ca. Ndũngĩrehe presence if you are not in the presence. Nĩguo. No nginya ũkorwo in the presence, nĩgetha wĩrehe presence of God. Yeah. Rĩu andũ mariganagĩrwo. Mũthuri ũyũ rĩ, he was evergreen. Tondũ akoragwo na nĩ aikaraga arĩ thĩinĩ wa uwepo wa Ngai, ũguo hatiarĩ na ũritũ, hatiarĩ na ũhinga, hatiarĩ hatirĩ wĩiru, hatirĩ kĩndũ, ara worship Ngai kuma thĩinĩ wa ngoro yake, arainĩra Ngai rwĩmbo rũrauma thĩinĩ wake, nĩ ũtungataga kuma thĩinĩ waku. Ndareka ũguo nĩgetha one. Aca, but praise ĩno yakinyire handũ, they just sang for the tondũ rwĩmbo nĩ rũbatiĩ kũinwo, nĩ ihinda rĩao, nĩ ihinda rĩa praise, magokĩra tukutendereza makaina for the sake of kũina, tondũ nĩ ihinda maheo, tondũ mena thuti, angĩ magoka na kuonania hairstyle, angĩ marenda kuonania dress code ya ũrĩa megwĩkĩrĩte me praise, angĩ nĩ kaboto karenda moyo makĩina, angĩ marenda mahũrĩrwo rũĩ, takwa muma thaka, muma thaka, praise yanyu ti thaka, ti ũthaka wa kĩrĩa Ngai aharũrũkĩtie. Ngwĩra Pastor Dan, na rĩngĩ ndũrĩ ona na mbia cia kũgũra dress code, no ũkoragwo in the presence, nĩ ũhotaga gwĩka atĩ the presence, tondũ mũthuri ũyũ ndarĩ mũthaka, ndarĩ, no ona ndarĩ na nguo njega, ta arĩa marĩ mekĩrĩte rĩu dress code ĩyo kĩrĩa mainĩte mbere, nĩ athaka, nĩ andũ ũramarora ũguo ũkĩerirĩria kũhũrwo mbica nao, no mũthuri ona ũthiũ wake ndũretĩkĩria mũhũrwo mbica nake, ona rĩngĩ ona tũmaguta ndehakĩte, ona tũmaguta ndehakĩte, magũrũ moko nĩ makũnjanire, nĩ mabaranire, no arũgama tondũ ena presence ya Ngai thĩinĩ wake, well connected. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe mũthikĩrĩria na mwĩroreri, ndũngĩtungata igũrũ rungu rwa igũrũ rĩhingũkĩte wĩ ũtahingũkĩte, no nginya ũhingũke, no nginya ũhingũkĩre igũrũ. Ndũngĩtungata rungu rwa igũrũ rĩhingũkĩte wĩ ũtahingũkĩte, na kũhingũka nĩ ũhingũrĩre wĩiru, nĩ ũhingũrĩre mwĩtĩo, ũhingũrĩre mwĩyambarario, ũhingũrĩre kwa gũtugana, ũhingũrĩre rũmena ruothe rũkũrwo thĩinĩ waku, ũtigwo wĩ empty, wĩ empty, ũhingũke nĩgetha igũrũ rĩkũhingũkĩre, tondũ igũrũ rĩkĩhingũka nĩ kũmaanisha hena kĩndũ rĩragũitĩrĩ, rĩraitĩrĩria ha, nĩ kũ haraitĩrĩrio, nĩ haihũru wĩiru, hena ũhinga. Ndĩrakwĩra hatirĩ tiga gũ fake tũngĩ fake the presence of God. Mũndũ wĩna ũiru na mwĩtĩo, mũndũ waragĩria andũ mũkĩ, he cannot, she cannot. Tondũ kĩrĩa gĩtahĩte andũ aingĩ nĩ dress code. Na in fact ũhoro ũcio ũgakorwo rĩrĩ nĩ ũkawaida. They concentrate so much. They concentrate so much harĩ nguo ĩrĩa magekĩra Sunday na nginya ihoya matinabanga rĩa wiki ng'ima. Kuma Monday nginya Saturday matinabanga ona ithaa rĩmwe karo rĩa ihoya. No nĩ mabanga Sunday nguo ĩrĩa magekĩra Sunday. Tondũ nĩyo ĩna bata. Tondũ nĩ harĩo nĩyo ĩna bata. Na tũmaguta twa kũjipodoa na kĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na maski tũgekĩra maski kara fulani. Mkamachi na nguo. Machi na nguo. Na hĩndĩ ĩyo nĩ nginya nĩ mũkora athuri mũmere na inyuĩ athuri mũtikanatũgũithie. Mũgekĩra nguo ĩno. Rĩu rĩ kanjĩra kairĩtu nĩwoka ĩ. Niĩ hatirĩ mũndũ ndĩra Atĩrĩ Pastor Dan. Na ta njĩra rĩu hau hena mũndũ rĩngĩ hana guo uwezo. Ndarĩ na uwezo ũcio wa kũgũra dress code ici na kĩ. But e connected. What about her? Nĩ ahingĩrĩrio. Nini? Kwanza arera we kama una hiyo wacha. Tia ũka gũtuĩka atĩ gwĩtagwo gũtuĩka atĩ kũndũ ũkũhota kũgũra tiga tigana na ithuĩ amba ũikare ũguo. No rĩu nĩ kũgũra kana nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio kĩna bata. Nĩ kĩrĩa kĩna bata tondũ thogora ũrĩa mwega karo rĩ ti wa nguo, ti wa kũgũra nguo, tondũ ona ingĩũka na kĩnyatha itarĩ nguo ya kũhunjia kiugo gĩtikwaga kuma no gĩku tũrĩ tũmwana tũnini rĩ nĩ twakobagio ũrĩa tũrona crusade ĩrekwo harĩa twai twacemania twana tũingĩ rĩ tũgathondeka ga crusade ka twekĩra kajukwaa ka tũmahiga tũkara thĩ gagoka igũrũ tũkaigĩrĩra tũmabebe hau igũrũ na mũtungatĩri akarũgama. No mũtungatĩri ũrarũgama rĩ ena microphone ya mbembe anyitĩte kana ya mũcakwe nĩyo microphone arahunjia nayo na arĩa angĩ me harĩa nĩ praise yaku me harĩa na mũtungatĩri akambĩrĩria kũhunjia arĩa angĩ marũgamĩte harĩa nĩ akaribicirwo na wakinya kũina nĩ mũkũina na mwĩna gĩko mũtirĩ iratũ mwĩna inyatha nĩ mũkũina biũ nginya andũ makarũgama bara ũguo mamwĩrorere. Mwakinya kũhunjia mũkahunjia biũ no mũrahunjia ũrĩa muona andũ arĩa mahunjia anyu makĩhunjia. Ngai ndagaga kwaria kana andũ matiagaga gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai tondũ wa ũrĩa twatariĩ. Aca, nĩkĩ tũtige concentrate na ũthaka wa na igũrũ tũkariganĩrwo wa na thĩinĩ. Ngai aroraga ngoro, he examines the heart. Na nĩguo rĩu ũhoro ũcio wa wĩiru na nĩkĩo mũthuri ũcio arũgamire presence ya Ngai ĩkĩharũrũka. Yes, tondũ ũngĩthiĩ ũngĩtungata rungu rwa igũrũ rĩhingũkĩte tũrabatara kũ strain. Na nĩkĩo mũndũ wetirwo haha Winnie aranjĩra atĩ roho wa Ngai athiaga harĩa akaribicĩtwo na kĩrĩa tũrabatara nĩ total submission to be used by the Holy Spirit. Wĩyage nĩgetha Ngai onekane. Na in fact ndĩma ĩ haha. Sara akanjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩma nĩguo gũtariĩ thikũ ici Ngai nĩ atũiguĩre tha. Kĩrĩa tũrekĩrĩra mũno nĩ ũrĩa tũgekĩra Sunday nĩ nguo ĩrĩa tũgatumithia. Tũbatiĩ gũtumithia nguo ĩna nena nena no tũtirekĩrĩra mahoya, tũtirekĩrĩra gwetha Ngai, tũtirekĩrĩra kũhucica Ngai thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Mwaniki aranja I love the show. Tũtirekĩrĩra gwetha Ngai, tũrekĩrĩra ũrĩa maũndũ maitũ mekũhana. Na kengũre tondũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church tũgĩtungata nĩ tũkwenda kũrĩ andũ aitũ tondũ rĩu kamera nĩ ciragĩũkire tũtikwenda kĩ mahando hakiri ici cia kĩ atĩ marĩthia rĩu atĩ tunaenda tunakutana Wednesday ithuĩ tũgĩũkaga Wednesday. Sasa tũgekĩra kĩ twagĩrĩirwo gũkorwo atĩrĩrĩ twambe tũkorwo twĩ in the presence kabisa. No ti mavazi kana kĩ. Niĩ nyonaga atĩrĩrĩ tũtirauga nĩ moru, nĩ ti moru, aca. Ithuĩ in fact ithuĩ na Ona tũtirĩ na ti mũkongerera we Pastor Dani Ona gwakwa nĩmekagĩra. Pastor Dani kwanyu nĩ kũrĩ inyuĩ ndĩmuonaga mwĩna uniform Ĩĩ. gwitũ mũtaria tũtirĩ. Ĩĩ. In fact ona rĩrĩa ũkuona ona gũtirĩ mũndũ tũkoragwo twĩranĩte. Aca. No one Pastor Grace oka na blue na niĩ njũke na blue na Martha oke na blue na ũngĩ blue. Tũtikoragwo twĩranĩte nguo iria tũkoraga tũgacemania twĩna kĩ twĩna Twĩna nguo ihanaine na gũtirĩ warĩirie ũngĩ. Ĩĩ. Aca. Rĩu rĩ kĩũndũ gĩkĩ thĩinĩ wa makanitha maitũ ma Theophilus Church rĩ tũtikahana tondũ rĩu kamera nĩ TV nĩ ĩrokire tũtigakuo nĩ kamera ici na TV ici. Ĩĩ. Twage gwĩka atĩa gũikara in the presence Ya kana Ngai. gwetha Ngai kana gũkorwo twĩ total submissive kiugo-inĩ kĩa Ngai. Biũ. Ĩĩ. Tũtigatahwo. No nginya tũnyihe tũtigatahwo nĩ TV ĩno Ĩĩ. igongona-inĩ ciothe cia Theophilus Church tũtigatahwo nĩ TV ĩno. Na tũtigatahwo nĩ ngumo. Nĩ ngumo. Tũriganĩrwo nĩ Ngai. Tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ũguo kũroaga gũtuĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũrotuĩka andũ a kwĩnyihia biũ. Ĩĩ. Ona nĩtũraririkanio haha tũkerwo Ngai erire mũndũ wetirwo Samueli ĩ aroraga ngoro. Ĩĩ. Ĩĩ aroraga ngoro. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngoro ĩyo ĩhana atĩa? Ĩna ũiru thĩinĩ wayo. Nĩma. Nĩ agĩte wendo. Kaba mũndũ Pastor Carol atondoire Ĩĩ. akĩhoithia. Ĩĩ. Kũrĩ ũrĩa ũraria ũrahoithia nyua. Ĩĩ. No tiho arĩ na Ngai. Ĩhĩ, tiho arĩ Tiho na- arĩ na impact. Hau kuono. Ĩĩ. In Wĩrora. fact atigire athinĩkanio ũngĩ hau amwĩra atĩ ũkwenda gũthiĩ kũ- Tigire waruma na matatũ-inĩ. Na ũcoke ũke ũnyitĩte na kiugo kĩa microphone. in fact twathiĩ ndiuga mathanga nĩ mathiri. Ĩngĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, tumĩhe wĩiru. Ĩngĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ nyingĩ wendani ndwĩgathaga. Ndwĩgathaga. It does not boast. Kwĩgatha. Na ndũrĩ mwĩtĩo. Na ndũrĩ mwĩtĩo. Gwĩgatha nĩ kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ chest champion. Nĩ wĩgũthagũthaga gĩthũri. Niĩ nĩ niĩ ndĩrauga gũkũ. Kwĩgatha. Ikiwa mimi sitakuwa hapo kwa hiyo praise, hakuna kitu kinaweza endelea. Hakuna. Gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ angĩkorwo niĩ ndirĩ harĩa mbere. Ihoya rĩtingĩhoywo. Ona ũmũthĩ kuma atĩa? Ũmũthĩ ndinahota gũka. Kuma atĩa? Rĩu arĩa makĩmũrũmagĩrĩria. Kwĩgatha. Makamũhe riboti. Kuma, Kũgagario. kũrekete, Ngĩmwĩraga nĩ niĩ. Nĩ niĩ. Nĩ niĩ ndũmaga maũndũ mau mathiĩ na mbere. Ĩĩ. Mwĩgatho ũcio ti wendo. Na harĩa hatarĩ wendo hatirĩ Ngai. Ĩĩ, hatirĩ Ngai. Atĩ cũũ yuma, ai, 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 andũ akwĩra ona ndiuma, ona gũtiuma na viewers ũmũthĩ. Atakĩrĩ we ũrĩa uma kuo. Mwĩgatho ũcio. Ĩĩ. Ngai Atĩ angĩrotũiguĩra. ndũrĩ kĩ, it is not proud. Ndũrĩ mwĩtĩo. Ndũrĩ mwĩtĩo. Mwĩtĩo. Ndwĩgathaga. Ĩĩ. Nĩ ngũkwenda ona wĩna mamira. Ngwĩre Karo, ũmũthĩ nĩguo ũtariĩ. No rũciũ Ngai nĩ agagũtua kĩndũ Nĩ kĩega. agagũtua kĩndũ. Ũrĩ warekebisha mũndũ na wendo. Ũrĩ wona mũndũ ona emũtarũkĩre ũkĩmũiyũkio na wendo o ũrĩa ahanaga. O ũrĩa ahanaga. Ta thiĩ kanitha-inĩ thaa ici, ũrore mũndũ ũrĩa wĩ wa thĩ biũ mũno kanitha-inĩ. Level ĩrĩa akoragwo aigĩtwo. Level ĩrĩa Ũcio na akoragwo aigĩtwo. ndakoragwo akĩheo handũ ũguo. Ndĩrerwo ngoithie nĩ mũndũ wetirwo Jemima Nyambura. Ndageithĩka mũno Jemima. Ngai akũrathime. Ngai angĩrotũririkana. Ngai angĩrotũiguĩra tha. Twĩherie mwĩgatho thĩinĩ wa ngoro citũ. Tũmenye atĩrĩrĩ, ng'ania no eke wega kũngĩra. Ingĩkamenya ũguo ndikaigua wĩiru. Ndũkaigua. Na ingĩgakora agĩka, tondũ nĩ prepare meciria makwa. Meciria maku. Ũguo ndikũigua wĩiru nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai amũhothe. Ũkĩhe mũndũ kiugo rĩ, ngorwo ndĩ prepare atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio Ngai no amũhũthĩre na njĩra njega na njĩra ya magega. Thĩna wĩingagĩrĩra haha. Na nĩguo ndakorirwo tũkĩaria na ashirika a gwitũ ngĩmera. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mekĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Ngai agakũguũrĩria thiri ĩno ĩmwe. Ako ta karũgano ndakũhete o haha ũguo. Ĩkwĩra mũndũ Ndarathimirio na maguta oro ũguo. Ũguo. Ũmũthĩ ũyũ areĩta mũtungatĩri ndakĩamũrirwo nĩ Pastor Dan. Aya. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, Ngai akũhũthĩra ona kaũndũ kanini ũguo rĩ, ũthiĩ woke ũkauge rĩ, na gacoke kahanĩke rĩ, nĩ ũracenjia rĩtwa. Hau nĩho rĩu kĩrĩa. Tondũ ũcio nĩ mwega. Nĩ mwĩgatho. Nĩ mwĩgatho. Nĩ mwĩgatho. Ndekire na in fact ndawaragia ũndũ ũcio hĩndĩ ĩngĩ. Ngai nĩ akoragwo ahete andũ iheo itiganĩte. Ta rĩu ũngĩũka rĩngĩ kanitha-inĩ gwitũ kĩrĩa he mwanake wokĩte kanitha-inĩ gwitũ ngĩcote na nini aumĩte Ũnjirũ. Rĩu nĩ okĩte mũtaria na okĩte anga gũceranga kwao. No nĩ okire ũgagĩthiũrũrũka ũguo agĩkora kanitha-inĩ gwitũ. Rĩu oro hĩndĩ kũhunjia rĩ, Ngai nĩ aheirio kiugo kĩa mwanake ũcio. Na ngiuga haha hena mũndũ ũtariĩ. Rĩu rĩ, na mũndũ ũcio anyone after ibada. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, arĩ mwanake. Mwanake ũcio nĩ anjetereire nginya tũkĩrĩkia, nĩ twarĩkia ibada na kĩ na maũndũ marĩa ndarĩ namo, na tũgĩcoka tũkĩonana. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kaĩ ũnjũĩ? Nũ ũkwĩrire maũndũ mau? Nani alikwambia hiyo mambo? Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ na to nginya ngũmenye, no roho wa Ngai nĩwe weka atĩa? Ti niĩ, ti nĩ ndamenya maũndũ mau. Nĩ roho wa Ngai. Nĩ roho wa Ngai. Na rĩrĩa rĩothe tũingĩrĩte atĩ nĩ ithuĩ, tondũ Ngai rĩrĩa aruta wĩra wake thĩinĩ wa kanitha, tũregũtha gĩthũri tũkauga nĩ ithuĩ, nĩ niĩ. Rĩu ingĩamwĩrire atĩrĩrĩ, we unajua mimi naonanga, naonanga kila kitu. Na kwa hivyo hiyo mambo yote nilionyeshwa. Na kwa hivyo hii madhabahu inaonaga kila kitu. Madhabahu ma sadaka fulani nitakwambia kitu kingine. Nitakwambia kitu kingine. No ndamwĩre we, mimi sikujui, lakini roho wa Mungu anakujua. Roho wa Ngai ni akũĩ. Na rĩrĩa Anania nao na Safira mathire kĩrĩa aberirwo atĩrĩ, makĩhenania, moririe atĩrĩ, mwahenia roho wa Ngai nĩkĩ? Koguo rĩrĩa tũgwĩka atĩa, tũkuga atĩ ithuĩ ti mũndũ tũraheria, nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Na ndũngĩmũheria. Twagĩrĩirwo kuga atĩ twagĩrĩirwo kũneana credit yothe kwĩ Ngai, no ti ithuĩ. Na rĩu hau nĩho hatũmĩte tũkorwo na ũhoro wa mwĩtĩo atĩ mimi nafanya hivi, mimi nafanya, tũkeheria Ngai, tũkeĩkĩra ho. Yeah. Na nĩkĩo mũndũ etirwo Jeremia arauga na tũrerwo haha 9:23 atĩ reke mũndũ ũcio ndakae kwĩgatha nĩ tondũ wa ũũgĩ. Nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩ naguo. Ndũkae gwĩtũgĩria nĩ tondũ wa revelation ĩrĩa kana kĩo kĩrĩa Ngai akwete. Ndũkae gwĩtũgĩria, ndũkaingĩre irathimo cia Ngai, ndũkaingĩre handũ-inĩ ha Ngai, ndũkoe position ya Ngai. Tiga kwĩgatha atĩ wainithia andũ mahonoka, tiga kwĩgatha nĩ tondũ wa ũguo. Kĩrĩa gĩothe weka, Ngai aingĩrĩra thĩinĩ wakĩo kĩagĩa na uwepo ũngĩ, tiga kwĩyambararia nĩ tondũ wakĩo. Nyiha. Nyiha. Kendĩkĩrĩrie na ndũrĩ mwĩtĩo. Ndũrĩ mwĩtĩo. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Wanetĩĩa, wanetĩĩra andũ a Ngai, waneyambararĩria andũ a Ngai, wanona tarĩ o we. Rĩu mũgatho ũcio nĩguo ũreka atĩ ũraciara mwĩtĩo. Na harĩa hena mwĩtĩo hatirĩ Ngai. Hatirĩ Ngai. Hatirĩ Ngai. Andũ hena mwĩtĩo. Harĩa hena mwĩtĩo Ngai witũ ndaroneka. Ndangĩonekana kĩrĩ we ũrũgamĩte hau. Ngai akĩrĩ nafasi ĩrĩkũ? Na nĩ tweririe Ngai kanitha-inĩ. Ngai twĩcokirie Ngai kanitha-inĩ rĩ. Ngai arotũiguĩra tha rĩ. Ithuĩ nĩ tuoire place ya Ngai. Ngai arotũiguĩra tha. Na tũrekere mũno. Na tũrekere na we wagereirio ruo nĩ mũndũ. We wagereirio ruo nĩ mũtungatĩri. We wagereirio ruo nĩ mama kanisa na baba kanisa. We wagereirio ruo nĩ mũtongoria wa vijana. Nĩ high time. Ona ndũkende gũtũra Thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo to live in denial. Ũtũre thĩinĩ wa kwĩmena na kwĩrega. Na kwĩrega. Ũtũre thĩinĩ wa wĩiru atĩ ndikũmateithia onao matakĩndeithia. Just forgive and continue. Gĩa na ihinda rĩa kũmarekera. Nake Ngai nĩ egũkũrathima. Nĩ egwĩka maũndũ mega. Pastor Carol, na tũtigĩtie ndagĩka 5 na bro ndona nĩ ambirie gũcera gũkũ agĩtwĩraga tume. Ndũgĩtwĩre kwa heri. Kaĩ twarĩkia narua atĩa, Pastor? Ũhoro ũcio nĩ mũthaka na nĩ mwega na ndũngĩthira na ti witũ, nĩ wa Ngai. Na arĩa ehokera rĩ, nĩo maũrutaga kũringana na ũrĩa arenda. Mahe kiugo kĩa mwĩhoko ndagĩka Amen. ĩmwe. Ngai amũrathime mũno arĩa twanyitanĩra nao mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Thigari cia Jehova. Amen. Thĩinĩ wa YouTube, Facebook, Theophilus Church, Theophilus TV stroke church, na arĩa mwakorwo mwĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Niĩ kĩrĩa ingĩmũhoya, reke twambararie rĩtwa rĩa Ngai, reke tũhe Ngai the first place in our lives kũrĩa guothe tũratungata. Reke tũtuĩke andũ a kũnyiha mũno makĩria, o ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrauga thĩinĩ wa John atĩ "I decrease so that the Lord may increase in my life." Na thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa wothe ndĩreka, reke nduĩke ciĩko iria ciothe ndĩreka nĩ Ngai ũrĩa wanyũmbire ndĩragocithia, ti andũ ndĩrenda gũkenia, ti andũ ndĩrenda manyone ũrĩa ndariĩ, no reke Ngai atuĩke wa kũgocwo, reke Ngai atuĩke wa kũnenehio ũndũ-inĩ ũrĩa wothe tũgũkorwo tũkĩmathĩra Ngai na tũgĩtungatĩra Ngai, na nĩgetha onekane ithuĩ twagoho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na motugi. Ndungataga kũrĩa Theophilus Church, Mtalia, mwena ũcio wa Kangundo Road, wacukĩra hau automato kũingĩra o hanini na nĩ ũgũkora kanitha wa Theophilus Church. Karibuni nyote na ndiposa tukaweze kuabudu Mungu pamoja. Mungu wabariki sana na Mungu atende mema. Tunawapenda na upendo wa Yesu, na muendelee kutumikia Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Amen. Ngai wa amũrathime, amwende na amwĩke maũndũ mega. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ arĩa manjethaga na kĩo nĩo manyonaga. Ĩkĩrĩra kĩo gwetha-inĩ Ngai. Kĩo ndũgĩthiĩ ũkĩoe handũ. Kĩo nĩgetha ũgĩkĩrĩre nĩ kwaga ũrĩaga mĩnoga, nĩ kwaga ũrĩaga ruo rũrĩa ũragerera, wage kũ compare na ũtungata ũrĩa ũratungata naguo, nĩgetha Ngai atũre onekanĩte na atũre ambararĩte thĩinĩ waku. Ĩkĩrĩra kĩo wĩra-inĩ wa Ngai na nĩ ũkuona Ngai. Ĩkĩrĩra kĩo ihoya-inĩ, wĩini-inĩ, ũtungata ũrĩa Ngai akwĩhokeire, wĩkĩrĩre kĩo na nĩ ũkuona Ngai, na ũtugi wa Ngai nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Njĩtagwo Pastor Dan, ndungataga itũra rĩa Naikuru, Theophilus Church, kũrĩa twĩ harĩa handũ hetagwo Nakuru Blanket, right opposite kanitha witũ wĩ hau ũguo. No ũngĩũka nĩ ũgũtũkora kũu ũguo, nĩkuo tũtungataga Ngai na nĩkuo twambaragia Ngai. Ndĩ rungu rwa Bishop John Gĩthire na Reverend Rachel Wangari, na tũkamacokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka na tabarĩra ĩno ya Thigari cia Jehova. Kauga Ngai wa mwaro marathima na meke maũndũ mega. Ndingĩriganĩrwo kwĩra hi kũrĩ Theophilus team Nakuru, barikiwe sana vijana, wazee, akina mama, na ndamũgeithia nawe na ngeithi cia Mwathani witũ Jesu Kristo, na my wife Pastor Margaret Waithera na Layton na Blessing, ngamera mbarikiwe sana. Ngai atũre amũmenyereire na atũre amũgitĩrĩte na atũre amũrĩithĩtie. Na nĩ tũcemanagia nawe o Sunday kuma thaa 1 tũkambĩrĩria mahoya nginyagia thaa 7, o tũgĩthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa tũkorwo twĩ live on Facebook and YouTube, na also no tũcemanagia every day from Monday to Thursday, kuma 6 cia hwaĩ-inĩ tũgathiĩ ũguo nginya thaa 1:30, na tũgagĩtĩĩa Ngai, na tũgacoka tũgacemania thaa 4:30 nginya thaa 6, o tũkĩaria kiugo kĩa Ngai. Ĩtĩkĩra tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgĩka maũndũ mega tondũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũhoerwo nĩ ndungata ya Ngai Pastor Caro tũkiumagara, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Pro tũrenda kũrũgama nĩgetha Oh, sawa. Toro tuhoe tuikarĩte oro ũguo na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũrathima na egũtuĩka maũndũ mega. Karibu sana Pastor Caro, nĩ thengiũ we gũtũroragĩra YouTube, we uma mwena wa Facebook nĩ ndĩramuona inyuothe, na we wĩ Theophilus TV, tuga Ngai wa muaro mũrathima na tũrĩa mũmenyereire. Na ũngĩkorwo wĩna sadaka yaku, ũngĩkorwo wĩna support yaku, ũngĩkorwo ũkĩenda gũkorwo wĩ partner ya ũtungata ũyũ nigetha thigari cia Jehova igũkinyĩrĩre, nĩ irabatara kũnyitĩrĩrwo financially na njĩra ya ihoya still. Ũguo namba icio ci hau screen-inĩ ya 0721237982, 0722470554 kana ya 0750443 464 kana paybill number 41981. Namba icio ciothe kĩũria kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo, support yaku no ũcihũthĩre na njĩra ĩrĩa yothe ũngĩenda kũmĩhũthĩra. Angĩkorwo nĩ gũkorwo wĩ partner ũgatũma tu hau, no kandĩka ka message ũkandĩka no partner, o ũguo tu hatirĩ kĩũria kĩngĩ ũkũrio makĩria ya hau ũguo. Na tũkauga Ngai wa muoroto wa mũrathimĩte na amwĩkĩte maũndũ mega nĩ tondũ wa gũkorwo pillar ya wĩra ũyũ mwega. Na ndũkananoge nĩ gũtungatĩra Ngai, ndũkananoge nĩ kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, nĩgetha ũndũ ta ũyũ ũgũkinyĩrĩre. Ũrabatara maũndũ maingĩ mũno marekwo haha gatagatĩ-inĩ, mangĩ ũtangĩhota gũtarĩria na mangĩ mahithĩku mũno, nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno ũmĩamũkĩre na ũmĩkinye na ĩgũkinyĩrĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Karibu Pastor Caro, tũhoe. Asante sana Pastor Dan. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndakũnenehia na ndagũtĩĩa Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa watũhe thĩinĩ wa studio-inĩ cia Theophilus TV. Mwathani, amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku, riri na gũtĩo nĩ gwaku, mũthamaki wa thamaki. Nĩ twanyiha mũno mbere yaku nĩ ũndũ wa wega waku, nĩ ũndũ wa ũtugi waku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩrotũgĩra, rĩroneneha, rĩroambarario tene na tene, mũthamaki mwega. Nĩ twakũnenehia na twakũgoca Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe matwĩrorera Ngai, kũrĩa guothe marĩ Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Baba, na arĩa ngoro ciao cinamĩte Ngai oro cinamũra nĩ tondũ wĩ Ngai, arĩa manathinĩkanio Mwathani mahonie ngoro ciao Ngai. Kwĩna ngoro ina nguraro, ingĩ nĩ thakame iraura, ingĩ nĩ ndihangie Ngai, ndaria ũhonio waku Ngai thĩinĩ wa ngoro ici Ngai. Angĩ nĩ marwarĩte meciria, mahonie nĩ tondũ wĩ Ngai. Reke makinyĩrĩrwo nĩ ũtugi waku Ngai, reke makinyĩrĩrwo nĩ wendo waku Ngai, reke makinyĩrĩrwo nĩ tha ciaku Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakwambararia mũno na twagũtĩĩa. Thamaka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Rathima directors aitũ Mwathani, ndamarinda thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndamarigicĩria mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Meke maũndũ mega na motugi Ngai. Rathima kĩgongona gĩa Theophilus Church Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tuohithanie na wendo waku Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũteithie Mwathani Ngai gũikara njĩra-inĩ ciaku Ngai, na gũthingata ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twehererie ũhinga wothe Ngai, ehereria thikĩrĩria itũ na eroreri itũ ũhinga wothe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke tũkorwo na wendo ũrĩa wa ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twehererie muku, twehererie ũiru thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No reke kiugo kĩa Ngai tu gĩkorwo gĩ thĩinĩ witũ, kĩrĩa kĩngĩtũtũria muoyo na kĩrĩa gĩgatũma tuone muoyo wa tene na tene. Nĩ twagũtĩĩa Ngai na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. We exalt you and we adore you, Heavenly Father, because you are God. Thank you for your faithfulness. Thank you for your goodness. Thank you for your mercy. We bless your name and we worship you, Lord. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia na twacokia ngatho. Thank you so much and amen. Tuga Ngai wa mũrathime. Nawe watujoini thaa ici late, twauga Keti Wanji barikiwe sana. Tukauga ndari ithathatũ kwambĩrĩria harĩa mũhari wa 24, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩa kerĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩa mũthia twauga we ũratwĩrorera TV-inĩ, na we ũratwĩrorera Facebook, na we ũratwĩrorera YouTube, twakwĩra Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake, Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Twakũrathimithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũrata wa Amen. Ngai. Shalom. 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 Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV.